nä gäkeno kinene muno makiria gukorwo tukinyitanira nawe mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV thiini wa tabarire no ya baratha ya Kameme riri twamihura shafi nginya riria cirihanda thainya cia utuku tugakunyita ugeni na moko meri umuthi uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki 15 mweri ni wa Gatumu gikunyita ugeni na ndire woikanie njitagwo Gathoni Wang'ang'a nina nie njitagwo Kimani wa Ngũnjiri na nĩ ngatho mũno Gathoni Wang'ang'a otoguo wakorwo wagweta nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio na nĩ mũthenya ũrĩa tũkũrehagĩra baratha na gatagata-inĩ ka gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana no tũkoragwo tũrĩ na ndereti ya mwanya na tarĩki-inĩ ta cia ũmũthĩ mwaka ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩra nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩa gũkorwo tũkĩigĩrĩra kĩgeri-inĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na maũndũ mangĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka ũteti-inĩ ũtongoria-inĩ na wonjoria-inĩ wa bũrũri maũndũ matiganĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria oro haha thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia tondũ ministry yake nĩ ĩrakĩhutia ministry citiganĩte na ũtungata wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere ningĩ no tũkũhutia ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhana na hau thutha-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa nĩguo nake agĩkorwo agĩtũhe ũtaũku wĩgĩmainie na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũno tũkĩrongoreria ũhoro wĩgĩmainie na ũteti wa mwena wa mũng'ethanĩro na tũkĩigĩrĩra mwaka wa 2025 kigeri-inĩ kana ratiri-inĩ we mwiroreri-inĩ wokorwo ukiaranĩria hamwe na ithuĩ nĩguo ukorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũreciria thirikari ĩrahotire kũhingia mwaka wa 2025 hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũreciria we mwiroreri wa Kameme TV thirikari ĩrahotire kũhingia mwaka wa 2025 tũikĩria mũhwa waku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya @Kimani wa Ngũnjiri @Gathoni Wang'ang'a na ũngĩenda no tũtũmĩre kũhĩtũkĩra rũrenda rwa X ni @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 84724 0791 084724 na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku uge waku meciria maku na hihi ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgemainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrie nĩ gũkorwo gĩcokerio thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno tũtambĩte kũrika thĩinĩ wa ndereti hwainĩ ũyũ reke twambe tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro maitũ. Mamwe ma maria marĩ thĩinĩ wa mohoro ma baratha ya Kameme. Thirikari kwanĩrĩra kũnyitia makĩria mawatho ma barabara-inĩ kumana na kuongerereka kwa ikuũ iria ciraumana na mĩtino ya barabara kũrĩa rĩu ũrĩa wanyitĩkana akĩagarara mawatho ma barabara arĩtuagĩrwo hau. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũregana na rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa gũthondeka kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi trilioni 5 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra mwanya. Na President William Ruto gũtuga Trufena Muthoni na ngoga ya HSC na kũmũtua barũthi wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 thutha wake kũbunja rekodi ya kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72. Haya tũgakĩnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ tũhungure matũra-inĩ matiganĩte tũkũmenya ũrĩa bũrũri wagĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ na mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Nyambura wa Mũca ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciko tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ thirikari nĩ yanĩrĩire mawatho merũ ma gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ kumana na kwambatĩra kwa ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara rĩu ũrĩa ũkũnyitĩkana akiuna mawatho ma barabara arĩthitangagwo na agatuĩrwo hau thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome kwĩranĩra kũgathĩkwo kwa magoti ma
wa imwe kwa imwe ceceni itiganite cia barabara-ini. Na ba ya ikuo ciumanite na mitino ya barabara mwaka uyu yambatirite na gicunje kia 5% gukiringithanio na mwaka muthiru wa 2024. Mwaura wa Ndung'u na riboti ino. Mwaka muthiru wa 2024 andu aria makuire mitino-ini ya barabara ni 479, no riu undu wa kieha ni ati ona mbere ya mwaka uyu winekereire namba ino yambatirite na gicunje kia 5% mwaka uyu wa 2025 inyagia 4,682. Uguo ari kuga Kenya matanyihire 15 ni makuaga o muthenya mitino-ini ya barabara. Ni kumana na namba ici cia gutua ndaru thirikari kugira ruhonge rwa watho, ruhonge rwa ugitiri wa thiini, ruhonge rwa kurana ungumani EACC na honge cia uigiririki barabara-ini ciigiriire ndeto ino na kuheana mawatho na mitaratara mieru ukui-ini wa barabara. We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure. Those who will require legal representation will be accorded an opportunity and encouraged to reach out to their advocates within a reasonable time. And we will be sharing the links every day where the mobile traffic courts are operating, so that those who will be charged can quickly contact their lawyers. Gumania na kwaga wigiririki nicio itongoretie hari maundu maria makoretwo magicangira mitino ino. Mucirithania Martha Koome riu akiuria Akenya ona matereba matikahake abithaa o wothe. We hope to sustain these engagements beyond even the festive season by working on legal, policy and administrative reforms that are necessary for effective administration of justice related to traffic offences. Mwena-ini wa borithi, roadblocks makiria ni kuongererwo barabara-ini iria igomeirwo muno makiria ari hamwe na barabara ya Nairobi guthie Naikuru na barabara nene ya Thika itemi-ini ria gutigirira ngari ciothe ni ikinyaniirie ikiro. We will increase strategic deployment of roadblocks to intensify vehicle and motorbike inspection. Kenyans are encouraged to ensure that their vehicles and motorbikes are roadworthy before traveling. Particular attention will also be paid to motorbikes violating traffic laws and regulations, including measures to streamline their operations, also not for now, but for posterity. Aya mahanikite ria andu 10 marakuire hwai wa ira hakuhi na tauni ya Chabera Chuonyo ya irathiro kaunti-ini ya Homa Bay kurumirira mutino wa barabara. Mutino uyu urahanikire hindi iria ngari muthemba wa Nissan iramakuite iraguthanire kiongo gwa kiongo na rori iria iraumite mwena wa Yugi cierekeire Katito. Already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. There were 6 who were injured and they were brought into our facilities. We stabilized them and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other side. Matatu ino irakuite arumiri ya kanitha umwe kuma kaunti ya Nyamira aria maraumite kaunti ya Kakamega kuria marathiete uhiki wa umwe wa mumemba wa kanitha wao. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tugithi na mbere mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ni ateaneirie mubango wa thirikari wa kuruguria kigina kieru kia muigana wa ciringi trilioni 5 cia waki wa mabarabara na tabarira ingĩ nene cia ukuria, akiuga giki ni kiroto thirikari irenderia Kenya ikimenyaga ndiri na uhoti wa gugikinyaniria. Ndindi augite gaka no gacira thirikari irageria gwetha gukahura kampeni cia githurano kia mwaka wa 2027 handu-ini ha kwamba gutariria Kenya uria ekite na makiria ma ciringi trilioni 4 iria ireketie kuoya ta ngombo. Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra mũbango wa kũrugũria kĩgĩna kĩa waki kĩa mũigana wa ciringi trilioni 5, mũmbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro nĩanyũrũrĩtie mũbango ũyũ ta igeria rĩa thirikari kũmba ngari njerũ ya gũkahũra kampeni cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. The issue we are hearing about infrastructure fund and the graduates about it is just a preparation of
campaign launch, because we've been there before. I mean, we have had these kind of things. Ndende augite thirikari iri na umenyo wa uritu uria uriho wa gukinyaniria kigina giki indi irathie na mbere kwenderia Akenya mwihoko utariho niguo mariganirwo ni mathina maria makoretwo makigerera ta kurituhirwo ni ngarama ya muturire, kwaga kwa mawira, gutharara kwa motungata ma muingi hamwe na mangĩ. But unfortunately, the people you are telling to go to the moon, some of them that evening, they haven't eaten, and some already have leaking roofs. So you sell to them a gratuitous idea, possibly for them to also forget the small problems they are going through, like the leaking roof, and of course like having not eaten for several days. But unfortunately, even after selling that idea, after a day or two, they'll still remind you that even if you're going there, we haven't eaten, and our roofs are leaking. And I see that as Kenya in the current scenario. Kuringana na ndende thirikari ikoretwo itari na utiganu na mwena wa mung'ethaniro bururi-ini kuona ikoretwo ikiriire kwirira Kenya maundu maria iratanya kumekira handu-ini ha gutariria maundu maria irikitie gwikira bururi kuma yathurwo kuingira wabici-ini. Thirikari ikarire giti ndiri wira wa kwiranira guthiraga waheo kanya ga gutongoria. Waheo kanya ga gutongoria, wira uria wagirwo ni gukorwo kiruta ni kumenyithia andu a Kenya maundu maria wikite, ti maundu maria uratanya gwika. Tondu tutingigia na andu a mung'ethaniro makiranira na aria already mena giturwa no mareranira. Kiria weranire ni kiuru wagirwo ni gukorwo kira andu a Kenya twikite no. Iguru ria ndende athingatite thirikari kwiyumiria na gutariria kiria hotete gwikira Kenya na makiria ma ciringi tiririoni 4 iria irikitie gukomba mbere ya kwambiriria kwirira Kenya ukuria wa ciringi tiririoni 5 wa gukuria bururi nginya gikiro kia mabũrũri maria marikitie gukura. Riu mbere ya guthie na mbere na kwambiriria maundu mangi na kuhe andu a Kenya ciugo nditu, thirikari yagirwo ni kwamba guka itariria andu a Kenya tiririoni 4 iria tukombete ciiku na ciikite atia, niguo na tukiroraga kuria turathie turore mbeca iria already tukombete ithiete naku. Kuringana na Nyoro, President afatie kwamba kurongoreria maundu maria makoretwo magithinia Kenya ta kugacirithia ukinyaniria wa kigina kia mahuthiro ma arutwo, kwandika wira arutani 20,000 JSS aria makoretwo makirutira mathukuru-ini mbere ya kumerera cioneki cia ukuria utangihotekeka. How do you tell Kenyans about $1 trillion plans or $1 trillion shillings plans when capitation is being cut? Essential social investment like education, and especially in capitation, is being reduced, and at the same time you are selling $1 trillion shillings plans. We sell about $1 trillion shillings plans and funds when a small thing like confirming 20,000 JSS teachers is still not being done. Gerivotera Kameme TV, Jitago Mora Wagunya. Mutongoria wa bururi William Ruto ni atugite Trufena Muthoni uria urandikithirie rekodi ya thi ya kuhimbiria muti mathaa 72 na nguga ya HSC na kumutua barothi wa uhandi wa miti bilioni 15. Akiaria riria gucemanitie na Trufena thigiraine wa iregi, President ni atugiritie wirutiri wake wa guthaitira maria maturigiceirie na oho kwarahura muingi wa bururi witikire kunyita itemi kuhitana na ucenjia wa riera. Gikuyugire mwana uri kiondagaga muthambia no niguo maundu maikarite kuri Trufena Muthoni thutha wa gukiririria ng'aragu, heho na mbura. Arugamite ceni kwa ihinda ria mathaa 72 ahimbiirie muti na kuiga rekodi ya mundu uria wanahimbiria muti kwa ihinda iraya muno thiini wa thi. Umuthi ni atugirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto ta njamba ya guthaitira maria maturigiceirie. Icera ria Trufena thigiraine wa iregi iria mbiriirie na giikaro na President hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki, na thutha ucio mahanda muti mari hamwe. Akiaria thutha ucio, President atugiririe wirutiri wa Trufena na uthunduri wa kuhitana na maria maturigiceirie. Before we plant 1,000,000 trees, we must nurture 1,000,000 hearts that care. You have said something also very profound. We have a real serious problem of mental health. Yes. You know, and therefore, whatever it is that we can do
whatever contributions that we can make to assist with, supporting the people who would otherwise suffer from mental health. Just maybe by associating with nature, and people cooling down. Yes. And na niguo gukura na itemi riake president atugire Trufena na ngoga ya Head of State Accommodation HSC na oho mutua baruthi wa uhandi wa miti bilioni 15 gwikinya mwaka wa 2032 mihang'o ira ratongorio ni thirikari. Oho Trufena ni atugitwo na thabari ya ugendi ni ruhonge rwa KWS unyitanirine na Kenya Tourism Board nayo ministry ya maria maturigiceirie ni gukinyaniria nyota wake wa gucera bururi-ini wa Brazil agathurimi uria muingi wa bururi ucio urahurana na ucenjia wa riera. Handu-ini hake Trufena ni eranĩire guthie na mbere kuha muingi wa bururi unyita itemi mihang'o-ini ya uthaitiri wa maria maturigiceirie. Ni athiete na mbere gucokeria Kenya ngatho ni undu wa kumunyita mbaru na kumumiriria hindi arahimbagiria muti kaunti-ini ya Nyeri na kufunja rekodi yake ya mathaa 48 iria yandikithitie kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Trufena Muthoni ni muiritu wa miaka 22 tugagikenerera we gukorwo agitugwo ngugeo na tugakimwendithiria maundu mega agithio uguo ambatirite ngathi. Tugithi na mbere niguo gukinyaniria mathomo rungu rwa mutaratara wa CBE. Ministry ya Githomo ni tanyitwo kwambiriria ceceni cia mwanya cia mathomo thiini wa sub county ciothe bururi-ini, ceceni iria ire huthagirwo ni mathukuru gukinyaniria mathomo ngurani. Kurumirira mwerekero uyu uria waheanirwo ni mutongoria wa bururi kuri Ministry ya Githomo umuthi, ruhonge rwa uthondeki wa indo ngurani cia mahuthiro ma mathomo ni rutabanirie giikaro na nyititemi matiganite niguo guthurima indo itiganite iria ciendekithitio ni undu wa mathomo marutwo kuma ngathi ya PP1 nginyanagia senior school. Ya nditi iria ikoretwo igumeire mutaratara wa mathomo wa CBE ni wagi wa indo ngurani cia gukinyaniria mathomo, thina uria waya kwihiriria kuona arutwo aria mararikirie kigeranio kia grade ya 9 riu matanyitwo kuingira thiini wa ngathi ingi ya mathomo mwaka ukite. Na kuona thirikari ndirahota gukinyaniria waki wa laboratories thiini wa thukuru ciothe, riu nitanyitwo kwambiriria ceceni cia mathomo ma CBE thiini wa sub county ciothe. The minimum package under discussion today has been carefully conceptualized to ensure functionality, cost effectiveness and sustainability. It is important to note that the CPE centers are designed to be shared by several schools within a sub-county. Hence the need for standardization, durability, and efficient utilization of resources. So what SEPU has done is to look at the various learning areas within CBE from grade 1, PP1, grade 1, up to grade 12. That is primary, junior schools, and senior school. And among this, we've identified the learning areas that are there and the likely resource or learning resources applicable to each area. Kurumirira mwerekero uria waheanirwo ni mutongoria wa bururi, ruhonge rwa uthondeki wa indo ngurani cia mahuthiro ma mathomo umuthi ni rutabanirie giikaro na nyititemi angi niguo guthurima niki kirabatarania ukinyaniria-ini wa mathomo ma arutwo othe. This meeting is both timely and strategic as it aligns directly with a presidential directive issued during a State House meeting which requires the Minister of Education to establish a CBE center in every sub-county across the country. Ona kuhanura uguo thirikari no iranire guthii na mbere gukinyaniria waki wa laboratories na miakwenge ya mathukuru ta uria yeranire hau kabere. This is a foundation step
the beginning of a journey that will see the ministry progressively equip more schools and learning institutions across the country in line with the CBE framework. The Ministry of Education remains committed to ensuring that over time, all required infrastructure, equipment, and learning resources are put in place in various schools nationwide. Hadrini Hakameme TV Jitagugena Wawadiro. Na riboti iyo andu aria meriga gutharikirwo ni nyamu cia githaka iria ciekowagirwo gukorwo ni mithige itora-ini ria Kiairathe gicigo-ini kia ubunge gia Kangema county ya Murang'a riu matigitwo na ruo runene rwa kuhonia ironda hamwe na guthie hathara ya gwetha motungata ma urigitani. Andu aya ni makaire thirikari imateithiririe kurugamirira garama ya thibitari kuona maabitha ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka KWS mamerite ati nyamu iria cimatharikire kiwatho matingirihwo. Mweri umwe muhituku niguo aikari itora ria Kiairathe gicigo-ini kia ubunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a matharikirwo ni nyamu iria cirekwirwo gukorwo ari mithige na kumatiga na nguraro njuru na amwe ao mahiu mao onamo gutharikirwo na kuragwo. Kwa ihinda riu riothe andu aya makoretwo makigerera minyamariko kuona ona thengia wa ruhonge rwa nyamu rwa KWS kuhitana na nyamu icio matigana gucokia makinya na thutha. Andu a KWS ni mogire makiuga mati nyamu icio itikorwo list-ini ya kurihwo. Riu tungienda thirikari ituteithiririe uria ingituteithia. Riu ri twagerirwo turihwo tondu nyamu icio ri ni irojia andu na ti murimu ugiukire bauma na njira ndi nyamu icio tutwekana gwitu ciaitirwo guku na ricio iratunyarira. Julius Gojiri ni umwe warumirwo hamwe na ng'ombe yake ni aratariria minyamariko iria akoretwo akigerera kuona ona ng'ombe iria yari mwihoko wake ni yarumirwo na igikua. Kuma hindi iyo ona mutumia wakwa tondu nake ni ahutanirie na ng'ombe iyo ni atheirwo cindano ta 5 no nie ndatheirwo 7 tondu ndarumwo ndathie ndambire guthecwo 2 ngicoka ngiatherwo ingi 5 na ng'ombe ni akindu 250 na ni akuire. Rugano rwa Beatrice Nyambura rutire na utiganu munene na rugano rwa Gojiri kuona we arakomire thibitari kwa ihinda ria ciumia 3 na augite ahuthirite makiria ma ciringi 200,000 na ndari ahona. Nginya riu muthenya wa umuthi ndirathi thambagio muthenya umwe muthenya uyu ungi ngethambia riu hari kiumia ndirathi o ngatiriria muthenya uyu ngathi uyu ungi mbeca iria ndihuthirite no ngota hakuhi 200,000. Aya othe matigitwo na ironda njuru riu magikaira thirikari mateithie kuona utoro wao ni wacenjirie amu matingihota kwirutira wira. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi no rio koretwo akimatetera ni uritie minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano gutigirira thirikari ni ya mariha ta uria andu aria angi matharikirwo ni nyamu cia githaka marihagwo. Koguo hindi ria andu a KWS marauga ati andu aya matikwihuria form ya compensation ati tondu wild dog ndiri category-ini at fox na nyamu icio ingi itire thiine wa category ati ya wild dog. Wild dog ikoretwo irugamiririre family ya wild dog nyamu 35. Koguo ni ngwenda kwariria CS wa tourism ndimuhoe ndimuthaithe etikire andu aya mena ruo na andu aya ni mahuthirite mbeca nyingi muno. Nyamu ici riu cithamire mwena wa Kanyenya-ini o kuu Kangema kuria muingi uraikara na haho ona gutuika ni uragite 2. Tugathina mbere President William Ruto ni eranĩire kurutithania wĩra na mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ akiaria arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mambura ma kwambatĩria mawakiri a gĩkĩro gĩa senior council. Ruto ni oritie mawakiri makorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao akiuga marĩ na itemi nene rĩa kũnyita harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. To the highest echelon of the legal profession, law. Your Excellency, and she's a founding partner in the Farm of Walker Contus and special deep understanding of business law and present Senior Counsel Nurdin Mohammed Haji Wakia Mwaura. Being senior counsel is not a destination.
It is not a place you arrive. It is a place that gives you an opportunity to serve this nation better and more. I'm informed that part of what is required of Senior Counsel is to continuously contribute to the development of the legal profession in Kenya, not in the narrow sense of law, but in the wider space of public policy, making contributions in supporting the relationship between the bar and the bench, going out of your way to mentor younger lawyers, and supporting the legal profession in every way that you are called upon. And therefore, this morning is yet another great morning that I confer on you the rank of Senior Counsel. I am not a lawyer myself, but by virtue of my office, and I'm very proud that we are building a bigger pool of knowledgeable professionals, senior lawyers and leaders in our nation that will continuously enrich the human capital of our nation. Riboti iyo niyo tugutiriha yo mohoro maitu kwa ihinda riri niguo tukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu hwaini uyu wa umuthi kuna mugeni witu ni arikitie gwikinya thiini wa tabarire no ya baratha ya Kameme TV na itambite kuneana mwaro uyu reke nyambe nguririkanie kiuria gitu kiria turehoka we ni ugukorwo kiaraniria hamwe na ithwe na kiuria gitu turakuria ni maundu mariku reciria thirikari irahotire kukinyaniria kana kuhingia mwaka wa 2025 ni maundu mariku ureciria thirikari irahotire kuhingia mwaka wa 2025 twandikire muhwa waku kana uge waku kana mawoni maku kwitukira rurenda rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya @Kimani wa Ngũnjiri @Gathoni wa Ng'ang'a na ugienda no twandikire kwitukira rurenda-ini rwa X ni @Kameme TV Kenya na ugienda twandikire kwitukira namba ya ndumiriri nguhi kana namba ya WhatsApp ni kifugo 7 kifugo 88 724 0791084724 na hihi ungikorwo na kiuria oro giothe kiegemainie na ndereti itu hwaini uyu wa umuthi no ukorwo kiuria ni gukorwo ugicokerio thiini wa tabarire no itegute marigu ngere mwaro uyu Kimani wa Ngũnjiri niguo tukiingire thiini wa ndereti itu hwaini uyu wa umuthi. Kimani wa Ngũnjiri, mwaro ni waku. Thengi muno Gathoni wa Ng'ang'a ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka riu ria gutumenyithia uria bururi wa gitinda na riu ni ihinda ringi ria gukorwo tukiingira thiini wa ndereti iria tukuhaririirie utuku wa umuthi na toguo tukugwetete hau gabere ni ati mwaka uyu ugethie kuinikirira ni turenda tukorwo tukiigira ratiri-ini maundu maria makoretwo magithie na mbere na muno thiini wa thirikari turore ni ati maundu makoretwo makihanika haha na haria utungata-ini wa muingi na ningi no tugwikirora maundu makigemainie na uteti wa gicigo kia Mount Kenya uteti uria ukoretwo kuo mwaka uyu wegemainie na ithurano nini na maundu matiganite maria magikuruhainie na uteti guko bururi-ini na niguo gukinyaniria maundu maya mothe twina gitio kinene muno gukorwo tukinyita ugeni thiini wa studio minister wa utungata wa muingi uria ugukorwo agitucorera mbica ya maundu matiganite maria makoretwo magitwarithio na mbere ni thirikari muno hari utungata wa muingi ni ugukorwo agituhe meciria make iguru rigie maundu matiganite na riu hatari kuria marigu reke ngorwo ngimunyita ugeni guku thiini wa studio na ni ngatho muno bwana waziri ni undu wa guka na gukorwo wi hamwe na ithu utuku wa umuthi tugithie gutiriha mwaka ndenda nguhe kanya gaka ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Kameme TV tucoke tuingire thiini wa ndereti. Asante sana. Nirakethia mundu won turatuthikiriria no ratwona waraguo ndeumite thiini wa Mount Kenya region na re othe maikona rengi na maregwa ruthio miru turaria niramakethia muno sana na ngeti cia Christmas. Asante sana, karibu sana na nitwacokia ngatho ni undu wa kuguka oro ringi na ninjue ihinda ritari kunene muno wakorwo waumana na kuri ndudu ya ministeria iguthaganitio muthi ni President William Ruto to areranire muthenya wa ira na hihi no nyende ukioi ihinda rinini ugitumenyithia ringi maundu maria makiaririo muthenya wa umuthi. Mbere mbuge
tenie bagero korangererio la cabinet yugire lakini no ambuge kwa njira nguvi muno sana kwi maundu mengi muno marirwa thini wa cabinet twambiririe thaa inya kirauko na twauma ku thaa 11 koguo urawira murito muno sana tondu niyo cabinet ya mwisho ya gwikara nthi thini wa mwaka wa 2025 na kwi maundu mairi mavata muno ningienda kumenyithia muthikiriria wa mbere kindu gigwitwa sovereign wealth fund iria cabinet ya vitukia nigetha itwarwe kuria mbunge January nigetha vitukia tuike sheria. Sovereign wealth fund nitakuga thirika bururi wetu wa Kenya no kwambiria gwika savings no ndo njiaro ireiga ukamiaka tukite na mbeca icio ni ciikirwa thiini wa kigina kiretwa sovereign wealth fund. Mbeca icio kauma thiini wa minerals yetu ira twingo twena cio thiini wa privatization iria tungika nigetha ciana cietu igauka ikithira kwina kindu au mau na shuku na shukuru maire ikigina kia gutumagira thiini wa infrastructure thiini wa cushion external shocks taru 2019 2020 covid ne yaukire covid yauka thirikari ya Kenya ndia variritie ukorwa ina ndeto cia muthemba tocio koguo kwa eno kovua mbeca kwa kuruta mbeca thiini wa development project igitwara kwa thiini wa maundu ma covid na mivango mingi muno sana ya bururi ya thirikari ni yakwamire riu iria kwina sovereign wealth fund mivango ya thirikari ndingikuama na kigina giki kirathondekwa tikia gutumira riu nikia njiaro cietu igatumira miaka tukite. Alright. Then also kwina kindu kia vata muno sana twavitukia bwana waziri hihi utanathia harĩ kaundu kau kangi mbeca ici cirekoragwo cikarite tu account-ini kana hihi cirekoragwo ciiko mbeca icio igakoragwo iki-investwa reinvesting money taru no ekora thiini wa bonds, treasury bonds no investwe thiini wa maundu ngurani lakini gutiri wanari muthenya mukaga mbeca icio itivo kirega korwo kivo ni accumulate interest na chi interest icio ikivota gwika maundu mengi oguo irathi ciengevite no oguo na chi interest irathi ciengevite then also kwina kigina kingi twathondeka twavitukia thiini wa cabinet igwitwa infrastructure fund ni gatwarwa thiini wa mbunge January nigetha tukorwo twina mbeca gutegukova mbeca China na America na ndire cingi cia gutumira mivango ya gwaka railway ya gwaka water infrastructure kindu ta madam na pipelines ya kuruta thitima thitima cietu tinginye 3000 megawatts na nitwenda thitima ikinye 10,000 megawatt in another 7 years koguo ni kurendekana mbeca nyingi cia kuthondeka infrastructure ya barabara ya manji ya thitima na maundu maria mengi makorwo makiendekana thiini wa bururi wetu wa Kenya. Alright. Nigetha tukorwo ta gukova mbeca ino ni ciuma ku mbeca ino cio cia kwambiria kigina giki mbere ni tukorwo tugika privatization ya wealth iria Kenya ikorwo nayo imwe ni itiganite ngindo itiganite imwe ni nyamu igwitwa privatization ya Kenya Pipeline teguo mbeca icio ndikumana na privatization ya Kenya Pipeline ni ithie itwarwe varia thiini wa infrastructure fund lakini process ni ambirirwo mothe ni cabinet ni avitukia nigetha muvango ucio twarwe kuria mbunge January ambunge marorie wega mone kana maundu macio mothe ni mara meet katiba na ni mara meet andu maoni ma mwingi wa Kenya nigetha mavitukua rais ekire saini aravu tuike watho twambirie kigina ku
Kũngĩkinya hihi kĩgĩna kĩu nĩ gĩathiĩ kũrĩa bunge kana rĩandĩkithia rĩu ũguo rĩa kiuma kũrĩa kwĩ ndundu ya minister rĩakinya bunge ĩngĩkinya yone hihi rĩtiagĩrĩire kana kĩgĩna kĩu gĩtiagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ kũngĩthiĩ atĩa mũbango-inĩ wa thirikari? Thĩinĩ wa mũbango wa thirikari no kũngĩkuama kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma sana ma thirikari makuamĩte bunge onete matira ambatana na maoni ma andũ arĩa mara represent kũrĩa bunge kũngĩaga ambunge nĩ mona maũndũ macio te makinyanĩru na makĩregana nakuo no tũkiuga nĩ sawa tũkĩnathiĩ na mbere gũtwarithia thirikari ũrĩa tũkoretwo tũkĩmĩtwarithia bana lakini kũringana na maoni ma thirikari kwa sasa twaroria nĩ tũrona infrastructure fund yagĩrĩre ana gwata sovereign wealth fund yagĩrĩre na ungithie kuroria manifesto ya Kenya Kwanza sovereign wealth fund ivauthi no manifesto ya Kenya Kwanza Rais William Ruto no promise andu a Kenya akimera by miaka 5 ningakorwo nthondekete kigina gitagwa sovereign wealth fund ya kuruta wĩra ũyũ no ngithiria miaka 5 nĩ ta rais ningakorwo nthondekete kigina gitagwa infrastructure fund ya kuruta wĩra no koguo uria thirikari ya William Ruto ereka nĩ kwera vingia meranira marem erire andu a Kenya through manifesto ya Kenya Kwanza 2022 gutiri vandu thirikari umete nja na manifesto ya Kenya Kwanza 2022 njetekeria tu twambe tuikare ro hau uguo heigie kigina kiu kia infrastructure tondu nikironekana ta gikoretwo gikirehe urugari na muthenya wa ira president ni araririe na no aritio horo wa kigina giki ona matuko me hau gabere ona muthenya wa Jamhuri ndireciria nikio kirabatara gucokaniria ciringi trilioni 5 ni goro kena gucokanio wa mbeca nyingi ana trilioni 5 ni ukoro nyingi gukira icio. Alright na hihi ni ngwenda tuthikiririe miario ye haha ya umwe wa atongoria aria makire bunge na mendekithia maya magathie gukora a bunge acio no hihi tutanathikiriria mendekithia macio kana meciria make ni ngwendete njurie kuringana na uria cabinet yaririria mbeca ici cikorogotwo na njira hana atia apart from privatization kwina mbeca na kwira also infrastructure fund private sector anaone gwikira mbeca cia over tondu ino mbeca igatuika reinvested mundu akigwata kindu gwitwa interest kana ukionjorithia mbeca ciaku thiini wa infrastructure fund tamya thiini wa economy gutiri kindu kiega tariri ta ukorwo kwina nyamu twetaga predictability certainty ya maundu makoro mavana atia ndiche kana no kwero no kumenya umu wa ukorwa Kenya bururi wetu wa Kenya muno thiini wa projects ya maendeleo ukorwa ukiopu ukagwata mbeca kuma World Bank na no aiture ukagwata mbeca kuma IMF na no aiture ukathi kuvoya mbeca China na no amarege ukathi kuvoya mbeca America na no amarege so ndungivota kuvangira mbeca kana mivango ya maendeleo with proper prediction or certainty lakini ndira twina nyamu igwetwo infrastructure fund na twa uri tukiora ndire twina mbeca cigana ona andora marengere maigite mbeca cia ku international and domestic ni mbeca cigana no kuvota kuvanga bora mbeca iriko icio with certainty. Alright Rugwa sasa nikio tumithagĩra atiriri ni twavitukia budget kuria mundu gwetwa bunge na ne yavituka budget tuge ya trilioni 4 na tukiwa budget ni kuona lakini out of budget ya trilioni 4 trilioni 1 turauga tukathi gukova mbeca kuna tukikira budget ri nitukanengera ino ni IMF tukikira bau ni turariria na China mwaka muthiru magitura magatunengera mwaka uci na tukika igitura so project yetu augithe nitugwika ta thirikari ikora itivo lakini indira twina infrastructure fund nitugukanda kuthondeka bururi wetu tutakurori na nja na no menda kuva example ithariri contractors yonthe aria mai nja mwaka muthiru matakuruta wira project ya barabara inongamie monthe mai thiini wa site barabara cionthe ira ciakuamite ni irathondekwo kwa sasa Pesa iraumire ku kiu nikio kiuria
mbeca iraumire gundu gwitwa varia levy fund itagwa fuel levy fund ciringi 7 thirikari oca auga yekanya mwe gwitwa bridging financing mbeca through 7 shilling ciatuika reinvested interest iria yongerereka mbeca cia kuriva ma contractor over 150 billion cia gwatikana next week on Rosio tomorrow Tuesday the 20% ya pending bills cia ma contractors itaende kugurivwa ikarivwa Rosio cio na gutiri vandu thirikari kovete mbeca gutiri vandu thiete gwaca roni ni gutuika more innovative and creative thiini wa kumenya ni to support development projects cia tunajira ivana no cio ndene wira na PD na maono na kwirutira kwa mheshimiwa William Samoei Ruto. Alright, ne gatho bono bwana waziri na ni ukujetekeria tobe tuthikiririe miario haha tucoke riu ni tugukiurania niguo tugerie kugia na utheri wa maundu macio wa gweta tuthikiririe miario ya mubunge wa Kiharu Omothe Ndindi Nyoro akiaria horo wigie infrastructure fund. Infrastructure fund and the graduates about it. It's just a preparation of campaign launch. Because we've been there before. I mean, we have had these kind of things. And I want to say that anyone who has the opportunity to be in government, a sitting government has no luxury in promises and has no luxury in giving grandiose plans. The precise reason a sitting government is given that position is not to keep on promising. They have the responsibility to keep on informing Kenyans on what they are doing, not what they intend to do. Because output is measured by what has already happened. Output is not measured by what by the amount of promises. Alright, ucio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiaria Omothe uhoro wigimainie na infrastructure fund iria waziri akigweta na ugati ndudu ya minister ni akorwo yahetukia na riu mutaratara ucio ni ugutwarwo kuria bunge-ini no hena maundu meyumiria bwana waziri maundu meri uguo kana matatu wa mbere hena gukorwo gukionekana ta thirikari ireka maundu maya mothe niguo ihikane na ihinda ni undu wa githurano gia 2027 nigerie hihi gukinyaniria tabarira haha na haria meciria maku mahana atia iguru rigie meciria macio ma Ndindi riu mheshimiwa Ndindi ni murata wakwa na turia na kwega muno waria mbunge nende twega ku opposition tondu tu nora umire kuria urari ndio ingi mundu gwetwa mheshimiwa Ndindi ayo mware mathondekire manifesto ya Kenya Kwanza na manifesto ya Kenya Kwanza ni yaritio horo infrastructure fund. Manifesto ya Kenya Kwanza ni yaritio horo sovereign wealth fund. Ayo mwe ware mathondekire manifesto na makirira andu a Kenya that tukithiragia miaka 5 bali na ukorwa tu improvete bei ya kaoa ya manjani ya iria ya makandamia ya avocado na maundu maria mengi monthe mekagwa thiini wa bururi wa Kenya vile vile ni tugakora tuthondekete kindu gitagwa infrastructure fund. Ndindi Nyoro ai umwe wa aria maivare gatagati mothondeki wa kindu gigwitwa manifesto ya Kenya Kwanza ni uri no auga atiriri thirikari agero kurekure ikite te ku promise mara na mara atia ngwire wa mbere ta ngoji kana tabata ngunjiri weto mbere tugaga atiriri ungivewa wira wa kuva ndumumu irio na ndumumu ndirona mundu thaina metho ndarona na no veto wira wa kumveja irio wa muthenya na mundu ucio no rachiria atiriri ngunjiri no rijaga irio ni ciakwa ambeja kadhani nuthu akirejo ciengi nigetha mundu utarona etikie ndulicaga irio ciake wagiro no gikata bera totalilie mheshimiwa wagiro korwa indira uramuva irio amenye thani ni athira na ni kware cionthe wagiro korwa ukiugia mururi
kavinda kau konthe ga kumuva irio wagera ukorwo guo no tondo mundu uraria mundu uraugia mururi ndakanda kuria ndanyita ugu niauga tukoni ageria kuversion example ugu ni ageria kuga atiri nigetha andu a Kenya mamenye kuria Kenya thiete kuria twerekerete na maundu maria twamerire kana turavingia nwangegia twikare tukimeraga atiri twikite ona twaregi weko ugo na ru twerekerete kuna taru ni twamerire atiri mbei ya kawa ntukathondeka turi athonduka nthi athonduka ni twamerire mbei ya manjani tukathondeka ni thondeka athi thondeke ni twamerire no kwina mateta kundu gutiganite ni twamerire mbei ya area ntukathondeka ni twamerire barabara ire ingore ingwamu ni tugakwamura twamerire ntukwandika arimu 1,100 twina arimu 76,000 January December no twingi turandika 24,000 kitu gugu no ngia twikaya tukimeraga atiriri wana manifesto eno yaena kindu gitagwa infrastructure fund ya gwika ona no guo nugu twavitukio munti na rais ye kuno gwitwa Nyayo Stadium tariki 12 no augire safari ya gucenjia Kenya in terms of infrastructure in terms ya mandamu ikambiririo munthi Jumatatu. All right. No munthi ni twavitukia runga uga atiriri nurauga ndinde nwauga ni twagirwo tukira andu atwikite ni narige ukirwo ariu atiriri thirikari already ni revete over 170 billion Kenya shilling na rucio ni ikariba ciingi 20% ya iria iratigarite nigetha ma contractor mothe makomena mbeca ciao na barabara cio thirikari cia Engbamu na cia na itina kwama 2022 ati rais aga rais ciakwamire ende ya the last administration. All right. No like agori mwe turavuga atirire ngojiri urinde ni maundu maria thirikari ikite ni maroneka na maria thirikari iravanga wika na muno anyagia mekwe in a formal structured way na mutaratara wa thirikari ukirumagirwa na watho wa Kenya gatiba ya Kenya ikirumagirwa na mutaratara ivengere cio cionthe cia gatiba. All right. Mheshimiwa urauga maundu ni meke niki kiratuma hihi a Kenya makorwo makinegena kundu na kundu makauga gutiri ndu ikitwo wakere mheshimiwa no gicokagia kamwiro coketie wauga ati thirikari ti kwiranira ereranira maundu ni guthie rathie kihingagia reke nguhe muhiano omwe hena barabara eno president araririo horo wayo wa mbere araririo horo wa barabara eno ya kuma Thika ya kuma Nairobi guthie Thika gwikira super highway ni gwakwa barabara yo ni ari thiini wa manifesto atiriri manifesto tutirauga infrastructure fund ni kuthondeka infrastructure cionthe iria Kenya enkorwo ikienda na infrastructure imwe iria Kenya makorwo makienda ni kuma va Nairobi kuthie nginya Thika tugikirwa super highway express highway nayo kuma Thika Thika ni thondeke nginyagia Keno na kuma Keno ni thondeke nginyagia mundu gwitwa Marwa naigua riu na kuma varia makutano va Mwea kuthie Meru na guo twikirwe nyamu ingi gwitwa ichita kwa 4 lane this side and 4 lane the other side kitu guo ithiete mundu nyamu gwitwa Meru icongete guo. All right, reka nguhe muhiano wa barabara ingi when ndona thondeka manifesto okiriga ruku infrastructure tugekona nona place a bigger picture maundu macio mengi ukivanga pole pole tanjogie kurigia kwa andu maranegana nundu wake githugua mboria andu maranegana nundu arumena ruria ruorganizitwe systematically ndiga ngwira kwina no organizete mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Okay, njetikiria tutikamba kuingira hau uguo niguo ndutige nwanyu mboria kiuria nwangia ni ngucokerio wega ndira tombe tuingira tine ndenda tombe tuleki ici cia infrastructure kinwangia njogie niko kuhekanya nie ni muthomeru wa cukuru ya University of Nairobi as the Institute of Diplomacy and International Relations miaka eno iri na na thomire unit imwe ta gwa Africa Continental Politics ngithomithio miaka eno iri
postgraduate. Now, one of the definitions ya politics, among many other definitions, politics is systematic organization of hatred. You can Google. All right. Mundu witagwa Adams. Augaga politics is systematic organization of hatred. Rigathi Gachagua as systematically over 3 years organized hatred against president, against government, using ethnicity. Using ethnicity, using tribal politics. And moving forward, Mount Kenya region, they are community mwe. Mount Kenya region, kwina Gikuyu, kwina Meru, kwina Achuka, kwina Mbere, kwina Embu, kwina Tharaka, kwina Tigania, kwina Agembe, kwina Imenti, acionthe mekaraga Mount Kenya region. Anakunya kwina Ekamba. Reke ngorie mweshimua. Reke ngorie tu, reke njitikiria tu mweshimua. Witagwa Rigathi Gachagua as organized hatred systematically. All right. For the last 3 years against government. Nirekaga nyamwe gwitwa direction. Ndenda wambe unyitira hau mweshimua. Definition hiyo waheana mweshimua ni. Definition hiyo waheana. Nije nyumite direction ile? Anaitwa coalition. Definition hiyo waheana mweshimua ni. Does it apply only to the opposition? Igakorwo ati definition hiyo tondu wathomire cukuru UN haha thutha-ri. Ira apply tu mwena wa opposition igatiga mwena wa thirikari. Again, is that not the same strategy President William Ruto rĩrĩa arĩ munini wa president ahũthĩrire against the then government? Langwere atiriri ngojiri. Niĩ na leo mire one direction few weeks ago, 1 week or 2 weeks ago. Ũrathiĩ thĩinĩ wa campaign ukinyangĩte Rami irekiriwe 2 months ago. Meaning 2022 guthia na Rami. Itura wa mucii irekiriwe thitima 2 weeks ago. Mbere. Yes. Na mugikoretwo ku ya tongoria. Ngwire 2 weeks ago kundu kurekiriwe thitima 2 weeks ago. Gukoro kwena thitima. Kundu kurekiriwe Rami 1 month ago. Gukoro kwena Rami. Lakini okirwa one time. So what is the problem? So the problem is organization of hatred systematically. All right. Against someone. All right. Abonyitire ora hau tombe tuikerie ni tugukorwo tugicokereria niguo tukorwo tugithii uguo tutheretie mamwe ma maundu macio uguo ndereti nironekana ni kuhiuha tugithianga uguo no reke tombe tuikerie ni turacokereria kiuria giaku no uthie na mbere na gugituma oro guku thiini wa studio ni maundu mariku urona thirikari ihotete kuhingia mwaka uyu wa 2025 na hihi haria hatahingitio bwana waziri ari guku na ni gukorwo agitwira hihi niki hatahingitio ndugathengie mutambo. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Santima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax.
StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa rurimi. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ikarĩte thĩinĩ wa mũtambo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme na gũkũ thĩinĩ wa studio tũranyitanĩra na Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Roko Mweshimiwa niwe tũraranĩria nake na ngwendete twambe tũrĩkĩrĩrie ũhoro wĩgĩmainie na ciũria iria cikoretwo ho cigĩmainie na infrastructure fund tondũ no cigĩkoretwo ho na CS akĩrĩ haha tutanaingira thĩinĩ wa ũteti ũcio mũhiũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa wothe ũgĩkoretwo kuo thĩinĩ wa kĩrĩma tũthikĩrĩrie mĩario oro ĩngĩ ĩrĩ o haha nĩguo ĩtũteithĩrĩrie hihi gũkĩgĩa na ũtaũku makĩria wa infrastructure fund ĩno bwana director. In Kenya shillings we have borrowed, everything that Kenyans are seeing is not part of that money. Every ongoing road project in Kenya, especially completion of the road projects that are ongoing, that's a separate loan called securitization, which is illegal. When you see stadiums being constructed in Kenya, that is also not part of this 4 trillion. That's another borrowing called Talanta Board. When you hear about a program called Nyota, the one for alleviating unemployment in terms of the youth, that's also not part of that money. That's money we are receiving from World Bank. So Kenyans deserve to know, before you tell us about trillion funds that you want to launch, can we first account for the 4 trillion Kenya shillings? Mũmbunge wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyororo rĩngĩ akĩheana meciria make megiĩ infrastructure fund na maũndũ megĩmainie na mbeca iria bũrũri ũkoretwo kombete ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 na kana nĩ cihũthĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ kana citihũthĩkĩte na rĩu twĩna mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩmenya ciũria icio kana nĩ ciĩna anja maũndũ macio nĩ meyumĩria bwana waziri ũhoro wĩgĩmainie na mbeca iria wagweta haha ciĩgĩmainie na kwa mũhiano gũthiĩ kuoya fuel levy na cigatuĩka atĩ nĩ cirahũthĩka ona rĩngĩ fuel levy ĩyo ĩtarĩ ĩrakorwo atĩ nĩ ĩrutĩtwo na rĩngĩ tũgathiĩ ũguo nginya ihinda rĩa mĩaka 7 mbere wa kerĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria cioetwo nĩ thirikari kana cikombetwo nĩ thirikari kũndũ gũtiganĩte cigakinya oro hakuhĩ ciringi tiririoni 4 kana hihi nĩ cihũthĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ maũndũ marĩkũ cikoretwo cigĩka mbeca ici cia fuel levy nĩ illegal kũringana nawe rĩu rĩ nĩ kĩndũ very sad kwĩgua Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ũguo araria Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ graduated the other day with masters this year economics Ngonjiri na graduated with masters of business administration finance year 2009 na thĩinĩ wa finance gwĩ kĩndũ twĩtaga financial deepening na ndia kwina financial deepening within an economy there are many instruments financial instruments iria ciumagira thĩinĩ wa economy iria ĩgwatĩte kĩndũ gĩtagwa financial deepening traditional instruments iria itumĩkaga thĩinĩ wa economy ĩtena financial deepening nĩ indo igĩrĩ treasury bills and treasury bonds ungithi thĩinĩ wa thĩ cigana ona thĩinĩ wa Africa ndangĩenda kũgweta kĩndũ kĩrĩa ũngĩigua gĩgĩtũmĩrwa thĩinĩ wa financial instrument na thirikari nĩ indo icio igĩrĩ treasury bills na treasury bonds lakini thĩinĩ wa economies igwatĩte kĩndũ gĩtagwo financial deepening nĩvo ũkĩigua kĩndũ gĩtagwa infrastructure board nĩvo ũkĩigua kĩndũ gĩtagwa green board nĩvo ũkĩigua terms ta ciĩtagwa securitization nĩvo ũkĩigua terms ingĩ ciĩtagwa offshore leveraging of derivatives offshore leveraging of derivatives waigua tondu nĩ kũmaanisha economy ya bũrũri ũcio it has deepened financially na ĩrĩa ĩtadeepenete financially ĩrũmagĩra ndeto igĩrĩ tu financial bonds I mean treasury bills na treasury bonds na treasury bills na treasury bonds nĩ gũkova kĩndũ guo ja wa bũrũri kana thĩinĩ wa bũrũri no kũka na mbeca ciaku ũkĩthi central bank ukivingura account ukigura
kindu kiro kwenda balls ni long term, bills ni short term. Kindu gugu no kikorwa no vote ku redeem mbeca ciaku kana bonds ciaku kulingana na time iro koro ukenda. Riu theinwa economy rute ya Kenya, because for the last 3 years economy ya bururi wa Kenya ni gwatete kindu gitagwa financial deepening. Ungienda kumenya bururi wa Kenya wena financial deepening, thiurorie the capitalization ya Nairobi Stock Exchange kana ya mwegwetwa Nairobi Securities Exchange NSE 2022 na capitalization ya NSE Nairobi Security Exchange umundi December 2025 is like day and night. If that is the case, it has increased exponentially. If that is the case, Bwana Waziri, then gap yumagira ko gatagate ka maundu maria marario, and that is what Mheshimiwa Ndindi Nyoro augaga gitongo kiingi kinene. Atiriri Ndindi Nyoro raregani atiri splitting hairs, just kwaria tu nigetha tu arie. So mwananchi arago feel impact yo neki. Atiriri ati mwananchi arago feel impact yo neki. Bera atiriri umundi Rironi Mausami Troni nirambiriria without borrowing money. Outside no nishira kobogo ko forolini. Without saying we have acquired netwasha roni rwega nona ta thirikari ya Kenya. Kwina mbeca cia bururi wa Kenya igokorwa i part ya gwaka Rironi Mausami Road. So PPP ne gatagate ka una mbeca icio cirauma ko. Kwina mbeca cia Kenya, kwina mbeca cia Kenya na kwina investors na kwina investors yengi ma Kenya ra invest bia cigana. Kwina investors yengi ma murugweto bururi wa China. Noko bigwe riuri Mheshimiwa Kenya ru hawira invest bia cigana. Kia kwenda kwa bagundu tanjerari ndagucokeretie ndeto iria no ndo twathie tugetheragia neguo tugathie mbere. Ndeto iria mundu gwetwa Ndindi augani atiriri auga ati securitization is illegal. There is nothing illegal in having financial instruments iria mungitumira ta bururi nigetha muvote kuona mbeca nyingi cia kuthie na mbere mivango ya development kana ya developmental projects cia bururi. Koguo ni nai mundu mwekaru kirathiri kia taru uguo ngakora ni nakora ni bekalite kirathiri kia finance masters level ngioka kuga ndo cia muthemba tocio. It is against is abuse of scholarship. It's abuse of scholarship. So nienda wandaraini atiriri there are many bonds iria thirikari ingithondeka. I don't know whether it's first term ya Uhuru kana the last term ya Kibaki kwa ina nyamu yatagwa green board. I don't know whether you remember. Kuna green board, kuna euro board, kuna infrastructure board, kuna board, you know, no ithondekwe nyingi. Na icio cionthe ithondekagwa kuringana na urikiru wa economy ya bururi ucio ovana atia kavindari kau. Ithariri bara Kenya kinyete tondu ungiroria for the last 12 months, over 12 months, the exchange rate ya bururi wa Kenya, it has stabilized at 128, 129. From what Mheshimiwa 2022? From what 2022? Na kwira atiriri tugiosha nyamu igwetwa thirikari ya Kenya 2022 exchange rate ya shutete nginya 160, 169. Tegugo na rumandege na mono, but at the moment it has stabilized to 128. That ni agire ku atiriri all the macroeconomic parameters cia bururi, whether it is inflation, whether it is exchange rate, foreign exchange rate, whether it is banking rate, central bank rate, whether it is mbeca iria ciumaga nja ya bururi igiokaga thiini wa economy yetu, all the macroeconomic parameters are positive. As far as Kenyan economy is concerned. All right, reke gucokie thutha hanini. Take us through the exchange rate yo wagwetwo horo wigie just before the 2022 elections woko guo na ginyagia tha icio guo. How has it been? Une yakwira atiriri
that will not change the fact that the exchange rate of the Republic of Kenya, Kenya shilling, vis-a-vis other currencies, has been very stable for the last 12 months. It also says the inflation has been very low for the last 12 months. From 9.6, this time it went up to 3.6, now it's about 4.6, okay? For the last 12 months. But so, the predictability of our economy, those who want to make business or economic decisions as far as our economy is concerned, whether it is the capitalization of Nairobi Securities Exchange, how it has behaved for the last 12 months, it has been very stable. Right. Meaning all the macroeconomic parameters have withstood all shocks globally. Whether it is emerging wars within the world, whether it is very serious policy shifts between China and the United States of America, these are huge economies. There have been serious shocks, economic shocks, when Trump assumed the presidency of United States of America. This economy, led by William Ruto, have withstood for the last 12 months in a very stable manner all manner of shocks, whether it is inflation, whether it is exchange rate, whether it is our dollar import ratio, you know, what do you call it? The cushion which we have in central bank moved from $5.6 billion all the way to $12 billion at the moment. You know, so nyagiria kuga atiriri ngojeri ndenda ukiuga gogo mheshimiwa bwana waziri ni ungiaka wega korwo no atwira ngigucokia gukorwo atiriri exchange rate no ugire ne stabilizate ri at the point President William Ruto oire thirikari ri ya dollar ya exchange agatuho at how much na yacokire kwambatira niki riu ri ni ndikwenda gucokia cietagwo atia tincokia ciuria cietagwo riri nirarigana uria cietagwo urenda kuga rhetoric question no mheshimiwa rhetoric question rhetoric tondu riri that is the only way mheshimiwa ngojiri nenda gukwira atiriri na iteo nyingi muno ni nenda gukwira atiriri kameme nwangiagia tukorwo twi objective kwira andu a Kenya ukweri noguo niguo turageria gwika kwira andu a Kenya ukweri nwangia tukorwo atiriri kwi vandu varakinya tuikorwo ru twine turakenerera muno na ndiku abije no ndamuke chugo icio ni turakenerera muno ukorwa wirwe tu twagite ru tugacambagia giki tugicambia giki no mheshimiwa you see ati gutire kindu kiega thirikari ya Kenya ire tongorite kwa sasa ni William Ruto ati ekaga kuringana na ngojiri na position ya kameme mheshimiwa waziri eyo position but you see for you to defend the government mheshimiwa agikone uko defend thirikari no nginya tuoni atiriri tumite haha ikiambatira tugicoka tugiko ikinyete nginya haria wauga ngoria atiriri kwindi exchange rate ya Kenya ya 160. I agree with you. Yes. Tegugo? Bereo. Naru kwende. Turenda tuge na history yale haha ikiambate ni ndo itomishi. Atiriri. Naru A128. That is a fact. Kwende inflation ya Kenya ya 9.6. Ithariri 4.5. Several months ago it was 3.6. Kurinde capitalization ya Nairobi Stock Exchange no turoria batugugu tuone 2022 ya edwe na ithariri kinyetaba. All these are facts which are there. All right. And we don't need to berate them too much. Any mundu oguo nde uri kwenda kuthii kuroria no arorie on capitalization ya Nairobi Stock Exchange ya eva 2022 no monte eva. Let me tell you, githoma ringi nyamwe gwitwa
economics na finance na riru atiriri wakorwo ikindu kiumu muno thiini wa bururi na thiini wa nthi ku manipulate ni kindu gietagwa interest rates either ni cia banki kwi kindu gietagwa foreign exchange rate kwi kindu gietagwa inflation kwi kindu gietagwa capitalization of Nairobi of the stock exchanges kwi kindu gietagwa foreign direct investments. You know, those are things wanawira icio bana atia tigano au kurusire economy yaku ukimikrosi uria taru no thikoria korwe kurusetwe ndo ndikwenda ku mention kwa gwatande cingi tondu kwa thokaga ruto ni minister mararia na evo rwandire cingi. It is very difficult to manipulate those parameters of economy. But there can be chances. Okay? But there can be chances. Now. Nego mheshimiwa. If it is very difficult, it means it can also have a chance. And people, not citizens, other nations will know and will talk about it. For instance, 2022, the biggest economies in Africa, Kenya was number 8 in 2022. Today, World Bank report, IMF report, the biggest economies in Africa, Kenya is number 6. We have already overtaken this year. Let me na netugie tena speed sawa sawa. Kumbera dirire. Gonjiri nda kumbera. Maundu macio mothe marekeka gutena urora rutwa. That is okay. Would you mheshimiwa be open enough otwira kana gatagate ka list iyo yekirirwo he mabũrũri meheretio at mabũrũri meheretio niguo Kenya igathonga makinya mere mbere kirite Kenya ke overtake Ethiopia aicio hatire bũrũri weheretio kana ugakorwo abana kwiguite kwina bũrũri thĩinĩ wa Africa ituĩkĩte ru ino irai bũrũri ru mothe bũrũri. But of course the other factors kwina bũrũri wiguite muvute thĩinĩ wa Africa. I think you can educate us here. Aturera kuthondeka thĩinĩ wa Africa kwina nthi ndute mheshimiwa nie nawe no tukorwo tukimenya atiriri hena factors ciroragwo kukwenda wikarate mundu hena factors ciroragwo etiguo mheshimiwa kongo ndiriwe na wikarate aturera kuga thĩinĩ wa Africa within 2 years kwina nthi cingi irarutirwo ikorwo thĩinĩ wa of course hatire nie ndiiguite kwina ndi Africa no tuthikiririe miario haha riu no ni ungiatwira atiriri angikorwo maundu macio mothe ni makinyanĩirie ũguo wothe mheshimiwa inflation exchange rate mwananchi ara complain niki ati gutire mbeca mihuko gutire systematic organization of trade by Rigathi Gachagua. But it's okay mheshimiwa ni tugukinya hau ũguo ha siasa but this whatever we are discussing ne numbers the economy umuthi ni Jumatatu tiguo thie Thika Road yano thie Kiambu Road is Monday no thie thera andu mekundura kwenda kugweta maucurite. So let me ask you mheshimiwa thie Thika Road yano ithari ni thaa cigana thaa igĩrĩ na nuthu njamu yambĩrĩria ava muthaiga ikinyete kundu gwetagwa Thika. No mheshimiwa reke njurie tariu ni kurari na andu makoragwo me njamu ri matena maguta ma ngari mena maguta ma ngari then gwenda kuria atiriri umuthi ungithie Kiambu Road ugitonya nimbe nuramenya ukora ni agweta ugitonya kuri veve na ni Jumatatu mheshimiwa uhoro wigie kwa muhiano reke tugiana muhiano ni December uhoro wa capitation lakini ru twina kiama gira andu marauga ati ni gucuku muno meni gucukite no aturageria mani tareke turania atire mheshimiwa no akugeria meni tareke turania atire mheshimiwa ngonjiri angikorwo ni Gachagua tumite systematic organization of a trade. All right, let's put it at that but angikorwo that is the case, yes, why is it that for example thirikari ndiri na mbeca cia go confirm 20,000 intern teachers? Is it because of Gachagua's politics? Riu na kwira atiriri tuyaba thirikari wa bururi wa Kenya uria tongoretwe ni rais wetagwo William Ruto December no
thirikari nä randä 26,000 teachers ruo kwirire out of the 20,000 interns acio ragweta are not part of 26,000 uriko but thirikari through the ministry eroririe arutani ministry ko I mean ma renew their internship urendaga ciana cienoke no but the agreement was marikia mwaka omwe maheo wira permanent atiriri thirikari rutaga wira na mutaratara na thirikari rutaga wira vole vole slow but sure ukombegwa thikiriria maraheana promise ya mwaka omwe ri that had not changed atianguria ngojiri angandura gira minister wa kwandikana thima bururi wa Kenya kana olejira ya ne minister that's why ngi ndombe na vaji ngucokerie yes kubera vaji ngucokerie all right kora thondeka oraria na mbunge wa Kenya wagurage no mheshimiwa no nginya tutherie maundu riuri we angandura mpocha ta kone minister no with all due respect bwana waziri no ndio ya gucokeria wega na nira gucokeria na mutaratara ni new minister wa public service and human capital development thini wa bũrũri wa Kenya yes. Na nĩ yakwĩra atĩrĩrĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrandĩka arimũ December ĩno arimũ 24,000 na already nĩ yandĩkĩte arimũ 76 na ngwĩre kuma miaka 62 gũtirĩ ndĩ thirikari ya Kenya yanandĩka arimũ 100,000 na miaka 3 yandĩkĩte nyingĩ mũno sana miaka 3 nĩ arimũ ta 10,000 kuma 1962 Kibaki, Moi, Kenyatta 1, Kenyatta 2 na rĩu miaka ĩno 3 thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrandĩka arimũ 100,000 is historical nĩ ũndũ ũtanekĩka kuma rĩu twagwatire wĩyathi na nĩ tũthiĩte rĩu kwandĩka arimũ engĩ 26 nĩgetha January cukuru ikĩvingũrwa kũvingũrwa kwĩna timu ya arimũ engĩ 26,000 na ĩyo nĩyo Kenya Kwanza manifesto ya promisete ikiuga vandu va miaka 5 nĩ tũkwandĩka arimũ 100,000 arimũ 100,000 mandĩkwa na mwaka na miaka 3 kumaanisha miaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte twekara nthĩ rĩngĩ nware ũkorwo kwĩna mvango yengo wa kwandĩka arimũ makĩria ya ũrĩa William Ruto erĩre na mathĩna ma capitation na mohihi magĩũkaga nĩ ũndũ wake you know what I would want you to help us understand mheshimiwa bwana waziri is the connection between maũndũ maya ũrauga nĩ marathiĩ wega and the gaps that seems to be existing and the complaints kuma kũrĩ mũingĩ and one of it reke ngũthomere haha ũcokanĩrie uliza bwana waziri reke ngũthomere kĩũria gĩatũmwo haha uliza bwana waziri ni nini retirees of 30th June to December 2024 wanateseka kwa kutolipwa marupurupu yao ili hali kutoka Januari 2025 wanaendelea kulipwa how those might be some inefficiencies within the system na nĩ maũndũ tũrathondeka na Director General wa Pensions. Director General wa Pension ni domicile thĩinĩ wa Treasury na niĩ ta Minister wa Public Service mũndũ wothe ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa thirikari either nĩ mwarimũ kana nĩ ministry kana nĩ parastatal kana nĩ borithi kana nĩ jeshi kana nĩ thĩinĩ wa county government mũndũ wothe ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa thirikari public servant article 232 of our constitution yaragia about the principles and the values of public service iria yoni indirectaga ta minister of public service no nginyagia ni ngitigana ona mundu ucio no agwata pension yake to no arutire thirikari ndui wira and it's my responsibility ta minister of public service kwika follow up na director director general wa pensions ureke thino minister of treasury ne akisha director general wa pensions no rariva aruti akwa awira marita so ningoretwo na mvango wa gushukuma na wakisha efficiency thino review wa pension
nora thondekwa sawa ni mbio kureto kwina gaps yande lakini ni gaps turairutira wira wa muthenya kuva na kupona lakini nengira mundu rutireta wira thirikari akirita ate na kaundu anari kariku every woka thini ofisi yakwa every kumandikira marua na niĩ ta minister wa public service ni ngurumiriria na director general wa pension kuhakikisha mundu ucio no warivwa mushahara kile pension yake. Thank you no do that assurance bwana waziri. Ndenda tuthikeria miario ya kuraletie over the weekend. Yes. Egimaini na uteti wa kirema okiuga kirema ni gibatie gwiko kindu gitagwo splitting. Reke tuthikereria miario yo. Miario ya waziri Geoffrey Ruku akiaria horo wigimainie na uteti wa kirema na muno uria kirema kia east na kia west cibatie ne kugayanio. Tuko na serikali na tuko na rais ambao anatusikiza. Kama wewe Rigiji na watu yako mnataka ukaa nje ya serikali, mkae nje ya serikali. Lakini sisi watu wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi tutakaa ndani ya hii serikali na tutakaa ndani ya serikali ambayo inakuja. It can't be at the serikali imeharibika when we have a deputy president who is at Peter way to presidency, our neighbor from Tharaka. Sasa hii ndio serikali imeharibika. We supported Kenyatta 1, we supported Kibaki, we supported Kenyatta 2. Na tu complain. Na wakati tuko na mmoja wetu, our neighbor, our brother, our son, who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali, serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Nemelio yaku bwana waziri magovira mavoro ne mahoro no riu ekatombe tugia na utauku wa miario yo na tukigia na utauku wa miario hena kiuria kimwe haha kiria yumiria bwana waziri nego iguete matuko-ini ma nahu gabere ukiuga mheshimiwa Rigathi wa Gachagua is a tribalist. Yes. Kana ni arahujia nduriri. What is the difference between kiria ugaga Rigathi wa Gachagua ni arahujia and what you have just spoken about here? Na miario ingi hihi tutanahota kurenga kuria gwetu mbere ri tugaga nyungu ingimerwa ithambagio na maumago na maumago. Yes. Maumago. All right. Yes. Uno tugaga kuria mbere nyungu kana kauga kana kiuga gikamerwa kana kenya kingimerwa kithambagio na maumago. Rukwe na mundu mumeru nyungu wetagwa Rigathi wa Gachagua no bua merite nyungu gutiro ndu ngitungika no atumithambiria na maumago na kumithambira maumago no kumuririkania tumwire atiri ababa yetu ni maregire kwira ithe wa Rigathi Gachagua kumwira atiri tue turi a mbere tutia giku tue turi a Embu tutia giku tue turi a Chuka tutia giku tue turi a Meru tutia giku tue turi a Tharaka tutia giku tue turi a Tigania tutia giku tue turi a Igembe tutia giku ababa yetu ni maregire kwira Rigathi wa Gachagua uguo aethwa Rigathi wa Gachagua uguo tue ciana cia ababa yetu ni turagimarire ni tureganire turi aru na turuithetue Kimeru tukiruithwa Kimbere tukiruithwa Kitharaka tukiruithwa Gichuka na turia umuchia machio ndeiye ciumagwa ni Mumeru ikiumwa ni Muchuka ikiumwa ni Mumbere ikiumwa ni Mutigania turia umuchia mangurani iria ciumagwa na imwana cia baba yetu ni ngimaru na varigi marite irera imwana iria ciengi ng'ombe cio mau tigai kwirigiria mweoka ni tugane urithi wo mau mheshimiwa tareke nguri bwana waziri tondu nye muocire urithi wo mau bo
Wonde. Bwana Waziri kulingana nawe. Ambotige mugitutiga tutena indo cietu. Urethi wo mau nwangegia tugane. Mutunengere urethi wetu na nyumutigwe na urethi wenyu. So goko huthirwo strategy reko hihi. Strategy tugutumira ri ne ya kindwire gietu na kindwire gietu imwana ciagimara muno nuona gwa bake bagutura nuona gwa mugunda wakwa gutura na gwikara na andu wake rugo turauga atiriri twetwe Tamiru, Atharaka, Acuka, Embu, Ambere, Atigania, Aigembe na rengi. Mheshimiwa ndona torahutia politics. Tulieganu nitureganire nituragimarire makuthie gucaria uthamaki na utongoria wa bururi. So gukugayanio mheshimiwa ni undu wa mundu umwe na kwira atiriri na ngombi gukwira atiriri na ukondorere wa kimbere kiu uthicarie mundu ugutawira ne ndanyita mheshimiwa but we have to understand kinya kia mero kana nyungu ya mero ethambagwa na maumago gutinge botegeka ati twina deputy president umete Tharaka na riu twina deputy president umete Tharaka ithenya ria andu kirinya mundu gwitwa Nyeri akuma Kiambu na kura kwingi kuvurira thirikari makofi tondu twina munini wa bururi umete area we umete Mount Kenya ithenya kuvurira thirikari yo makofi na kuria yaruvite atiru kwina arima tongoretwe ni Rigathi wa Gachagua kuhora thirikari njuku na turamera atiriri niguo mwauga ni sawa sawa ni twagimara ni tugairwo indo cia umau tukamenya kwa tugutura migonde yetu ni tunengerwe na ni twaringa. So ne murugamo wa all those people, the communities you are mentioning, kana murugamo wa kumheshimiwa wetawazi na kuria atiriri na aria migambo yori no egwe makofi mavorwa ne kangaru ni Manyata constituency ndira mbere na mwiri ngumura atiriri kama kita kwa UDA ne gashinda mbere guko thiini wa Facebook na thiini wa nyamu gwitwa TikTok mwao churitie mithiini wa mitandao uria kiama kia UDA gitangishinda ni giachindia kana gitiachinda uni akwira atiriri ngonjiri nyongo ya merwa ithambagwa na maumago. Alright. Rigathi wa Gachagua ni mumeru nyongo ne tumithambia na maumago tondu twina mwana wetu wetagwa deputy president Professor Rigathi Professor Kindiki na nike deputy president of bururi wa Kenya gutinge botegeka ati agiku mararunga makuu wa muthenya uria thirikari icukite iria mwana wetu munini wa bururi deputy president atongoretie mena rais wa Kenya. Mount Kenya ina right ya gukora murugamo wake uteti wakorugumura uga tio turauga atiriri atigania Amiru Aigembe acio wothe maturire kuria gurugitwa Mount Kenya amini gwitwa Amiru Acuka Atharaka Embu Ambere utongori wothe wa kuma area uria ukaugaga thirikari njuku uria ukaugaga deputy president Professor Kithure Kindiki ndagiro gutwika raisi 2032 then mundu jine ndo yetu kuringana nawe reke tobe tuhuthie miario hanini ndo yetu number 1 kuringana nawe mheshimiwa ngojiri ndo yetu number 1 turi andu a Meru turi andu a Tharaka Nithi na turi andu a Embu ni Rigathi wa Gachagua. Mheshimiwa kuringana nawe who is a tribalist? Nyina kwira to define generally without kana ni Gachagua kana no uri ongi ningucokeria kwira atiriri ya nyungu ya Meru ya thambagwa mamago. Mheshimiwa nduri urandariria tane tweherie former deputy president in the picture. Who is a tribalist? Tuna kwira atiriri abai mundu gwetwa ngonyo mundu gwetwa ombira wetwa ngojiri nyini ngucokeria kiurio ura ngwenda ni thi njokie kiurio uria ukwenda njokie nyine ya kwira atiriri
titwitikira na mundu wonde uria ukaugaga aumite Meru, aumite Tharaka Nithi na akiuma Embu, uria ukaugaga ati thirikari ni njuku, uria ukaugaga ukaragia na cia Kindiki, uchune iyo ni ndo yetu number 1. So Kindiki is the kingpin wa the east kana Mount Kenya. Iyo ni ndo sorry, iyo ni ndo ya ruriri rwa Meru, ruriri rwa Tharaka Nithi na ruriri rwa Embu na mbere. Mheshimiwa Rekatorania na tukamutiritaga tandu yetu moving forward. All right, I don't know what you mean by though and what that has to mean, but Mheshimiwa Kindiki riu arero magirira o andu a ruriri nduriri icio wagweta kana community icio wagweta atiriri na kwira Mheshimiwa Kindiki ni deputy president wa Kenya mwambigwa no ni tho ya Mount Kenya na kwira atiriri thikiriria ndo gekere chugo kanweri gakwa but Mheshimiwa no auga aria matara muthikiriria ni tho na kwira atiriri mu Meru temugiku nengwirire ugu nie ni mumbere nie ndi mugiku Mwembu temugiku Mucuka temugiku Mutharaka temugiku Mutigania temugiku no ni agema mevia maria maikoro mekirwe ni maethe metu ni tumarunga kabinari gaka no ni agema wegwa ni agema tuthikwenda kumenya tuthurana kuga atiriri tue turi Meru andu aria mataragia giku andu aria ruthiomi rwao ti giku maturaga kundu gwitwa Mount Kenya na ni tuici maturaga thiini wa county iriku ni turambiririe rugendo rwa giciaca na rwa kwiriparate economically moving forward. Mugiku enda gutu join tuthie famwe is welcome. Arega is also okay. So Mheshimiwa, yes, ukiuga guo ndrona toraga yukania andu na mithingi ya kinduriri uria president we mwenyewe akoretwo akiuga uteti ucio ndekwitikira ya merwa ithambagwa mamo. All right, so who is the leader of Mount Kenya in general according to you? Professor Kithure Kindiki. On what parameters maybe politically tondu kana to ni wewe thirikari ni he is the senior most politician in government and also in the leadership ya bururi wa Kenya in that region. He is the deputy president of the Republic of Kenya. He is a bit away to presidency. Dokuona Mheshimiwa tahangikorwo hehege gakorwo hihi murageria kwariria the likes of former deputy president rĩngĩ agicoke kirima kinyitane na kigie na mwari umwe whichever side ngunjito kutheka atiri moving forward endira turavoya kura gutire kirima kura cionekana thirikari kithondekwa kirima gikiambata tue tunengagirwa rwitiki wana tutingirwo twikarira bamethari twikaraga ukundi indiria umwaci yetu Professor Kithure Kindiki arekarire methari aumite Tharaka Nithi county aumite Meru aumite Embu county atiru thirikari ni athuka turero tutigekare methari ino na tue a Meru a Tharaka Nithi na Chuka na Embu na mbere tutire twaneka raba methari tutulire twikarire aba tukimuguragira makovi Rigathi agioka kweherio Mheshimiwa Waziri agioka kweherio Kindiki nderetwo no uratuika na at that point no akiaragia maundu ma kungethera thirikari so at what point did you realize ati Kindiki hihi kana Kindiki riu ni atogerio na no abatie ni gukorwo agithikiririo andu kwira watiriri kuria mbere tugaga atiriri ngai ya Mumeru Mucuka na Mutharaka na Mumbere na Mwembu ni curaga na migumo ngai yetu ni njuru na migumo na tutingitikire riria ngai yetu icirite na migumo twage ati kwina andu engi magututhenguthia mugumo uri ucio
tetwitikira. So are you going to, do you have plans cia kwambiriria kiama politically speaking kia mwena wa east? Eka gutiri kiama tukwambiriria twitwo ya kiama gitagwa UDA nikuo tugwikara ndari. Yes, na netu support William Samoei Ruto 2027 ose thirikari ringi igikinyaga 2032 tutonyie deputy president ugwetwa mundu ugwetwa Professor Kithure Kindiki atuike president wa bururi wa Kenya. But you can do that without dividing the mountain. Ngucokeria ringi ngira indo igiri. Ngai ya Mumiru, ya Mutharaka na Muchuka, ya Mwembu na Mumbere, ni njuru na migumo. Na nitwikitikira mundu wothe guka gutwira Ngai yetu thi njuru na migumo. Number 2, nyongu ya Meru ethambagua na mamago. Alright, like atwalie ciegie ithurano nini mweshimiwa. Yes. Na ithurano ici nini ni uronekanire uge participate in a very big way. Yes. Is it within the confines of the law gukorwo we ukihura campaign weta waziri? Yes, it's within the confines of the law. Ne sheria reko hihi mweshimiwa? Conflict of Interest Act 2025 section 25 talks about political neutrality, and it exempt cabinet secretary, county executive committee, CECs from getting barred to participate in campaigns, in politics. Kokorome agent who champion the interests of a certain political party or certain candidate, or that cannot oppose other political parties' ideas or opposing other candidates. Yes. All right, but by the time on November 1st, mweshimiwa, wamekagi an appeal that waziri metekelio kuhuraga uteti na campaign. Was that law in existence? I have never made such appeal. You have. On 1st of November, mweshimiwa, you can check out even online. Yes. No. Mweshimiwa no olirie kana mawaziri no metekelio kuhuraga campaign. Nwangana, you got me, maybe you get mwanyitire out of context. Nyakwira atiriri anongeroria anongegugu ugugu wathoeta kwa conflict of interest wavitukirwe ni mbunge naku ari this year. Section 25 it allows cabinet secretary to campaign kana ngothomere guo. All right, we totire na time ya mweshimiwa. We will confirm. But anybody no confirm the issue. Yes, so cabinet secretary. All right. Ni mwetekirio weka siasa. CEC mangavaners ni mwetekirio weka siasa. Acio engi o the mething wa thirikari ne tetekirio. All right. Mweshimiwa, just around that issue ya by election, you have been adversely mentioned. Yes. That on the day ya gutara kura possibly na ni haha niguo therie no ingirire thiini wa session imwe ya utari wa kura and you took over everything na heria andu aria mare kuo and possibly that is how other people believe that UDA candidate ahotire. Luli, in the age of this technology undu toshino weke kana okoro utina evidence. Is it possible? Do no ko kwena evidence na maugita ni maratwara igotine. Yeah, okoro kwena evidence ni matware tukenonu evidence, but orana ngigwa ni ati mundu ashindwa mundu wa gwithua nthi tukanyitana nawe ngunjiringi kubulithia ndeba ndongi ukiro kiaragia waro mundu aukiraga kiaragia nawe muno sana. Riu ni turamabulithirie nthi ni turabulithia Rigathi wa Gachagua nthi riu araukira akiaragia nawe muno sana kiaragia maundu machoku manungu to ni mundu mubulithie nthi so ni mwirire atiriri tafadhali Rigathi wa Gachagua calm down amba uvuruka varwa munyoro pole pole ugucierera
ukivotaga gwoca bearing kidogo kidogo, lakini turakwira ni atiriri titwitikira andu Mount Kenya region matwarwe kundu kuria gutagiririte tukionaga tondu ti uvuro na project thirikari nirekira mai nirekira thitima niraroria maundu ma kaua ma manjani maundu mengi, lakini undu wa hatred iria ukoretwe nayo miaka 3 ugikira andu ro chafu iyo ro chafu mwaka wo kwambiriria January ya 26 nitwakisha nitwagiria kabisa thiini wa Mount Kenya region na nitutumira mbinu cionthe titukutha gutire mbinu ta gutumira tairiko tairiko hihi iciya kwari na andu nitwari na andu kabisa uria turariria na andu a mbere north tukiari na andu a mbere north na nginya makigwa na makithura wa muthende. Let me ask you mwashimua tugithi uguo tureketie niguo nguhe kanya ga gutwira mibango ya 2026 uri hana UDA ni ari na uge munene muno thiini wa kirima 2022 regardless of maundu macio mangi mothe wauga maria maumirite thutha ucio but it seemed to struggle ukiringithania na ringi maundu uria marahanaga thiini wa by election niki giatumaga UDA hihi ihane tera struggle umberatiri thiini wa North Eastern ri UDA aye na usemi 2022 thiini wa Nyanza region UDA aye na usemi thiini wa kithurano gia 2022 thiini wa Coast region UDA aye na usemi thiini wa kithurano gia 2022. The answer is no, and so are other parties. You see, so at the moment UDA na usemi thiini wa North Eastern, thiini wa Coast, thiini wa Nyanza. Yes. So the thing is no gukorwo no kweri but vile UDA still no semi munene muno sana thiini wa Mount Kenya region itangi no semi munene thiini wa Mount Kenya region ndengara cindire kundu geta wa mbere north na ngwire history ya mbere north. The difference was very small mweshimiwa. Ndikingi ngutaririe history ya mbere north kuma 1992 na tuna ndeka ta ithatu uguo niguo kuma 1992 gutire mumbunge wanashinda mbere north wanashinda na makiria ya kura ngiri imwe kuma 1992 niye mwenyewe nashinda na kura ngiri 600 I mean kura ngiri 647 votes ara mai kuma shindana na kura 189 228 kura cia muthemba ucio ugu niguo mbere no thie turite na weguo washinda ano gashinda kura igiri andu othe ma mbere north theirari behind you na maikore ni wa matongoria wega nginya tamu yaku ikinya mwisho koguo we ngonjiri okorwo umete Murang'a kana Nyeri kana korwo umete okorwo umujindanaga na kura ngiri 5 ngiri 10 wetu mbere tushindanaga na kura 200 100 ithiete muno 600. Alright. Koguo wa muthende ni kwaragiririe muno sana acindanite na kura 494. Alright. Mheshimiwa, how is your relationship na your former party leader? Na no to confirmire uria waumire thiini wa DP kana ni ko resign kana ni atia gwathire. How is your relationship with the former speaker? Ni murata wakwa. Even after all these politics. Ni murata wakwa, yes. Umilata thiini wa DP? Huh? Did you resign or how did you? Kitu hakumatu kokuma kia maria ai magic kumatu just leave. Alright, ndenda nguhe kanya gaka tondu turenda tuthie turekereirie niguo hihi utuhe meciria maku megemaine na 2026 gatagata-ini ka maundu maingi maria twaririe megemaine na economy na ni ugeririe kuhutagia mamwe ma maundu maria thirikari igikinyanirie mwaka uyu and so we do not have to belabor on that. 2026 tutanyeke mbere mbuge 2025 ure mwaka wa stabilization ya maundu ma economy getting rewards from
the difficult decisions which the government has made for the last 2-3 years. And now, 2026, we are going to see implementation of mega transformation projects in 2026. Some of the transformation area tutaitungishiria negekeka in our lifetimes. We will start seeing it in 2026, 2027 in terms of the economy and the transformational project implement. Politically, you are going to witness influx of the people of Mount Kenya coming back to government in a big manner, you know, almost as stupid, you know, towards government support. We are going to witness that in Mount Kenya region. Yes, in the year 2026. All right. Asante sana bwana waziri ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ utuku wa ũmũthĩ na hihi nĩ ũngĩa kĩhana ndũmĩrĩri yaku ya Christmas tukĩrĩkĩrĩria. Mbere mboce mwako mweke onjokeria andũ a mbere North ngatho nyingĩ mũno sana. Nĩ mũratwĩkire heshima nene. Nĩ mũrekire heshima nene mũno sana rais wetu wa Kenya. Nĩ mũrekire heshima nene mũno sana deputy president wetu wa Kenya. Na tũramũcokeria ngatho kuma gitina kia ngoro yetu. Na nitukuga ni asante sana muno andu a mbere North. Vile mbuga ni asante muno makiria kuri andu onthe ma Mount Kenya region tone wao kiri andu engi muno sana kuri mbere North, ambunge, MCAs na atongoria mwanya maumete county cionthe cia Mount Kenya region guka gutetereria thiini wa campaign kono wetu mbere North. Na mbeca ne ngatho cia mwanya kwi atongoria ma Nyeri county. Aria onthe maokire mumbunge wa Mathera, women rep wa Nyeri county, senator wa Nyeri county, mumbunge wa Nyeri town, aria maokire onthe kuria kundu gwetwa mbere tukandia nyamu gwetwa campaign ya muthende na niratakira andu onthe ma murima ma Mount Kenya region Christmas kiega kina thayu kina rwendo rwingi muno sana na Christmas kiega anagwata mwaka musheru mwega wa 2026 uria tukorwa tukigwatanira tuonde gutwarithia maendeleo ma Mount Kenya region mavururi wetu wa Kenya na mbere. Asante. Thank you. Bwana waziri no tugukikwadithĩria mambura mega ma thigũkũ na no tuguthie na mbere twendanĩte tuli aikari a kirima kia mwena na kia mwena uyu tuguthie na mbere na guikara twendaine tukomba guikiria ro hanini tucoke tuingire thiini wa ikireka ria mohoro na muruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a na nĩ tũgũcoka hau thutha-inĩ tũkũrehere mĩario mĩharĩrĩrie na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩguo nake tũigue meciria make megamaine na ũteti ũrĩa ũragĩthakagwo nĩ mũng'ethanĩro mwaka ũyũ wa 2025 na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ndũgathengie mũtambo no tũrathiĩ na mbere ũtukũ wa ũmũthĩ. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner?
See you there. Burdan Kamili, Burdan Santima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Don't you just love a fun gathering? Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.
Ngatho nyingĩ niwe gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Baratha ya Kameme TV. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩngĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria marĩa twatinda tũgĩkomathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ, tũgakĩhoka atĩ hwainĩ waku no mũhoreru na no ũragĩtwarana na mbere na tabarĩra ĩno. Nĩ twakinyĩrĩra ihinda rĩa gũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ, no reke mbere ndaya tukorwo tukimurika matemo ma maria marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. Mamwe ma maria marĩ thĩinĩ wa mohoro ma Baratha ya Kameme. Thirikari kwanĩrĩra kũnyitia makĩria mawatho ma barabara-inĩ kumana na kuongerereka kwa ikuũ iria ciraumana na mĩtino ya barabara, kũrĩa rĩu ũrĩa wanyitĩkana akĩagarara mawatho ma barabara arĩtuagĩrwo hau hau. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũregana na rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa gũthondeka kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi trilioni 5 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra mwanya mwanya. Na President William Ruto gũtuga Trufena Muthoni na ngoga ya HSC na kũmũtua barũthi wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 thutha wake kũbunja rekodi ya kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72. Na andũ arĩa merĩga gũtharĩkĩrwo nĩ mĩthige itũũra-inĩ rĩa Kĩairathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema gũtigwo na ruo rũnene rwa kũhonia ironda hamwe na ngarama ya igũrũ ya gwetha motungata ma ũrigitani. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na Nyambura wa Mũca nĩwe mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, thirikari nĩ yanĩrĩire mawatho merũ ma gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ kumana na kwambatĩra kwa ikuũ ciumanĩte na mĩtino barabara-inĩ. Rĩu ũrĩa ũkũnyitĩkana akiuna mawatho ma barabara arĩthitangagwo na agatuĩrwo hau hau thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome kwĩranĩra kũgathĩkwo kwa magoti ma ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ itiganĩte barabara-inĩ. Namba ya ikuũ ciumanĩte na mĩtino ya barabara mwaka ũyũ yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5% gũkĩringithanio na mwaka mũthiru wa 2024. Mwaura wa Ndung'u roratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mũthiru wa 2024 andũ arĩa makuire mĩtino-inĩ ya barabara nĩ 479, no rĩu ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ona mbere ya mwaka ũyũ woinĩkĩrĩire namba ĩno yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5% mwaka ũyũ wa 2025 nginyagia 4,682. Ũguo arĩ kuga Kenya matanyihĩire 15 nĩ makuaga o mũthenya mĩtino-inĩ ya barabara. Nĩ kumana na namba ici cia gũtua ndaru, thirikari kũgĩra rũhonge rwa watho, rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ, rũhonge rwa kũrana ungumania EACC na honge cia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ cingĩrĩire ndeto ĩno na kũheana mawatho na mĩtaratara mĩerũ ũkui-inĩ wa barabara. We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure. Those who will require legal representation will be accorded an opportunity and encouraged to reach out to their advocates within a reasonable time. And we will be sharing the links every day where the mobile traffic courts are operating so that those who will be charged can quickly contact their lawyers. Ngumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki nĩcio itongoretie harĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩcangĩra mĩtino ĩno. Mũcirithania Martha Koome rĩu akĩũria Akenya ona matereba matikahake abithaa o wothe. We hope to sustain these engagements beyond even the festive season by working on legal, policy and administrative reforms that are necessary for effective administration of justice related to traffic offences. Mwena-inĩ wa borithi, roadblocks makĩria nĩ ikuongererwo barabara-inĩ iria igũmĩirwo mũno makĩria arĩ hamwe na barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na barabara nene ya Thika itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ngari ciothe nĩ ikinyanĩirie ikĩro. We will increase strategic deployment of roadblocks to intensify vehicle and motorbike inspection. Kenyans are encouraged to ensure that their vehicles and motorbikes are roadworthy before traveling.
Particular attention will also be paid to motorbikes violating traffic laws and regulations, including measures to streamline their operations, also not for now, but for posterity. Aya mahanikite ria andu 10 marakuire hwai wa ira hakuina tauni ya Chabera Chuonyo ya irathiro kaunti-ini ya Homa Bay kurumirira mutino wa barabara. Mutino uyu urahanikire hindi ria ngari muthemba wa Nissan iramakuite iraguthanire kiongo gwa kiongo na rori iria iraumite mwena wa Ugisi yerekeire Katito. Already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. There were 6 who were injured and they were brought into our facilities. We stabilized them and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other side. Matatu ino irakuite arumiri ya kanitha umwe kuma kaunti ya Nyamira aria maraumite kaunti ya Kakamega kuria marathiete uhiki wa umwe wa mumemba wa kanitha wao. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ ateanĩirie mũbango wa thirikari wa kũrugũria kĩgĩna kĩerũ kĩa mũigana wa ciringi trilioni 5 cia waki wa mabarabara na tabarĩra ingĩ nene cia ũkũria, kiuga gĩkĩ nĩ kĩroto thirikari irenderia Kenya ĩkĩmenyaga ndĩrĩ na ũhoti wa gũgĩkinyanĩria. Ndindi augĩte gaka no gacĩra thirikari ĩrageria gwethaga kũhũra kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 handũ-inĩ ha kwamba gũtarĩria Kenya ũrĩa ĩkĩte na makĩria ma ciringi trilioni 4 iria irĩkĩtie kuoywo ta ngombo. Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra mũbango wa kũrugũria kĩgĩna kĩa waki kĩa mũigana wa ciringi trilioni 5, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ anyũrũrĩtie mũbango ũyũ ta igeria rĩa thirikari kũmba ngari njerũ ya gũkahũra kambeini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. The issue we are hearing about infrastructure fund and the graduates about it is just a preparation of campaign launch. Because we've been there before. I mean, we have had these kind of things. Ndindi augĩte thirikari ĩrĩ na ũmenyo wa ũritũ ũrĩa ũrĩ ho wa gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere kwenderia Akenya mwĩhoko ũtarĩ ho nĩguo mariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera ta kũritũhĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre, kwaga kwa mawĩra, gũtharara kwa motungata ma mũingĩ hamwe na mangĩ. But unfortunately, the people you are telling to go to the moon, some of them that evening, they haven't eaten. And some already have leaking roofs. So you sell to them a gratuitous idea, possibly for them to also forget the small problems they are going through, like the leaking roof, and of course like having not eaten for several days. But unfortunately, even after selling that idea, after a day or two, they'll still remind you that even if you're going there, we haven't eaten, and our roofs are leaking. And I see that as Kenya in the current scenario. Kũringana na Ndindi, thirikari ĩkoretwo ĩtarĩ na ũtiganu na mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ, kuona ĩkoretwo ĩkĩrĩire kwĩrĩra Kenya maũndũ marĩa ĩratanya kũmekĩra, handũ-inĩ ha gũtarĩria maũndũ marĩa ĩrĩkĩtie gwĩkĩra bũrũri kuma yathurwo kũingĩra wabici-inĩ. Thirikari ĩikarĩire gĩtĩ ndĩrĩ wĩra wa kwĩranĩra gũthiraga waheo kanya ga gũtongoria. Waheo kanya ga gũtongoria, wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta nĩ kũmenyithia andũ a Kenya maũndũ marĩa wĩkĩte, ti maũndũ marĩa ũratanya gwĩka. Tondũ tũtingĩgĩa na andũ a mũng'ethanĩro makĩranĩra na arĩa already mena gĩturwa no mareranĩra. Kĩrĩa weranĩire nĩ kĩo rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩra andũ a Kenya twĩkĩte no. Igũrũ rĩa ũũ, Ndindi athingatĩte thirikari kwĩyumĩria na gũtarĩria kĩrĩa ĩhotete gwĩkĩra Kenya na makĩria ma ciringi trilioni 4 iria ĩrĩkĩtie gũkomba, mbere ya kwambĩrĩria kwĩrĩra Kenya ũkũria wa ciringi trilioni 5 wa gũkũria bũrũri nginya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa marĩkĩtie gũkũra. Rĩu mbere ya gũthiĩ na mbere na kwambĩrĩria maũndũ mangĩ na kũhe andũ a Kenya ciugo nditũ, thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũka ĩtarĩria andũ a Kenya trilioni 4 iria tũkombete ciĩkũ na ciĩkĩte atĩa, nĩguo na tũkĩroraga kũrĩa tũrathiĩ tũrore mbeca iria already tũkombete ithiĩte nakũ. Kũringana na Nyoro, President abatie kwamba kũrongoreria maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia Kenya ta kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, kwandĩka wĩra arutani 20,000 JSS arĩa makoretwo makĩrutĩra mathukuru-inĩ mbere ya kũmerĩra cioneki cia ũkũria ũtangĩhotekeka.
How do you tell Kenyans about $1 trillion plans or $1 trillion shillings plans when capitation is being cut? Essential social investment like education, and especially in capitation, is being reduced, and at the same time you are selling $1 trillion shillings plans. We sell about $1 trillion shillings plans and funds when a small thing like confirming 20,000 JSS teachers is still not being done. Ngirivotera Kameme TV jitagwo Mwaura Wagunya. Nitakutafutia. Mutongoria wa bururi William Ruto ni atugite Trufena Muthoni uria urandikithie rekodi ya thi ya kuhimbiria muti mathaa 72 na ngoga ya HSC na kumutua barothi wa uhandi wa miti bilioni 15. Akiaria riria gucemanitie na Trufena thingira-ini wa iregi, president ni atugiritie wirutiri wake wa guthaitira maria maturigiceirie na oho kwarahura muingi wa bururi witikire kunyita itemi kuhitana na ucenjia wa rira. Gikuyugire mwana uri kiondagaga muthambia nao niguo maundu maikarite kuri Trufena Muthoni thutha wa gukiririria ng'aragu heho na mbura arugamite ceni kwa ihinda ria mathaa 72 ahimbiirie muti na kuiga rekodi ya mundu uria wanahimbiria muti kwa ihinda iraya muno thiini wa thi. Umuthi ni atugirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto ta njamba ya guthaitira maria maturigiceirie. Icera ria Trufena thingira-ini wa iregi riambiriirie na giikaro na president hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki na thutha ucio mahanda muti mari hamwe. Akiaria thutha ucio president atugiririe wirutiri wa Trufena na uthunduri wa kuhitana na maria maturigiceirie. Before we plant 1,000,000 trees, we must nurture 1,000,000 hearts that care. You have said something also very profound. We have a real serious problem of mental health. Yes. You know, and therefore, whatever it is that we can do, whatever contributions that we can make to assist with, you know, supporting the people who would otherwise suffer from mental health, just maybe by associating with nature, yeah, you know, and you know, people cooling down, yes, and na niguo gukura na itemi riake president atugire Trufena na ngoga ya head of state commendation HSC na oho mutua barothi wa uhandi wa miti bilioni 15 gwikinya mwaka wa 2032 mihang'o ira ratongorio ni thirikari. Oho Trufena ni atugitwo na thabari ya ugendi ni ruhonge rwa KWS unyitanirine na Kenya Tourism Board nayo ministry ya maria maturigiceirie ni gukinyaniria nyota wake wa gucera bururi-ini wa Brazil agathurimi uria muingi wa bururi ucio urahurana na ucenjia wa riera. Handu-ini hake Trufena ni eranĩire guthie na mbere kuha muingi wa bururi unyita itemi mihang'o-ini ya uthaitiri wa maria maturigiceirie. Ni athiete na mbere gucokeria Kenya ngatho ni undu wa kumunyita mbaru na kumumiriria hindi arahimbagiria muti kaunti-ini ya Nyeri na kufunja rekodi yake ya mathaa 48 iria yandikithitie kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Tugagikungwira ngoga iyo Trufena Muthoni agitugitwo ni president ya HSC. Tugithina mbere niguo gukinyaniria mathomo rungu rwa mutaratara wa CBE, ministry ya githomo ni tanyitwo kwambiriria ceceni cia mwanya cia mathomo thiini wa sub county ciothe bururi-ini, ceceni iria iri huthagirwo ni mathukuru gukinyaniria mathomo ngurani. Kurumirira mwerekero uyu uria waheanirwo ni mutongoria wa bururi kuri ministry ya githomo umuthi, ruhonge rwa uthondeki wa indo ngurani cia mahuthiro ma mathomo ni rutabanirie giikaro na nyititemi matiganite niguo guthurima indo itiganite iria ciendekithitio ni undu wa mathomo ma arutwo kuma ngathi ya PP1 nginyanagia ngathi ya senior secondary school. Imwe ya nditi iria ikoretwo igumeire mutaratara wa mathomo wa CBE ni wagi wa indo ngurani cia gukinyaniria mathomo, thina uria waya kwihiriria kuona arutwo aria mararikirie kigeranio kia grade ya 9 riu matanyitwo kuingira thiini wa ngathi ingi ya mathomo mwaka ukite.
na kuona thirikari ndirahota gukinyaniria waki wa laboratories thiini wa thukuru ciothe riu nitanyitwo kwambiriria ceceni cia mathomo ma CBE thiini wa sub-county ciothe. The minimum package under discussion today has been carefully conceptualized to ensure functionality, cost effectiveness and sustainability. It is important to note that the CPE centers are designed to be shared by several schools within a sub-county. Hence the need for standardization, durability, and efficient utilization of resources. So what SEPU has done is to look at the various learning areas within CBE from grade 1, PP1, grade 1, up to grade 12. That is primary, junior schools, and senior school. And among this, we've identified the learning areas that are there and the likely resource or learning resources applicable to each area. Kurumirira mwerekero uria waheanirwo ni mutongoria wa bururi ruhonge rwa uthondeki wa indo ngurani cia mahuthiro ma mathomo umuthi ni rutabanirie giikaro na anyiti itemi angi niguo guthurima ni ki kirabatarania ukinyaniria-ini wa mathomo ma arutwo othe. This meeting is both timely and strategic as it aligns directly with a presidential directive issued during a State House meeting which requires the Ministry of Education to establish a CPE center in every sub-county across the country. Ona kuhanora uguo thirikari no iranire guthii na mbere gukinyaniria waki wa laboratories na miakwenge ya mathukuru ta uria yeranire hau kabere. This is a foundation step, the beginning of a journey that will see the ministry progressively equip more schools and learning institutions across the country in line with the CPE framework. The Ministry of Education remains committed to ensuring that over time all required infrastructure, equipment and learning resources are put in place in various schools nationwide. Hadwini Hakameme TV Jitagugina Wawadiro. Nĩ ngatho ngina wa Wadurwa nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere andũ arĩa merĩga gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ciĩkũagĩrwo nĩ mĩthige itũũra-inĩ rĩa Kĩairathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu matigĩtwo na ruo rũnene rwa kũhonia ironda hamwe na gũthiĩ hathara ya gwetha motungata ma ũrigitani. Andũ aya ningĩ nĩ makaire thirikari ĩmateithĩrĩrie kũrũgamĩrĩra ngarama ya thibitarĩ kuona maabitha rũhonge rwa kũriĩra nyamũ cia gĩthaka KWS mamerĩte atĩ nyamũ iria cia matharĩkĩire kĩwatho matingĩrĩhwo. Mweri ũmwe mũhĩtũku nĩguo aikari a itũũra rĩa Kĩairathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a matharĩkĩirwo nĩ nyamũ iria cirekũĩrwo gũkorwo arĩ mĩthige na kũmatiga na nguraro njũru na amwe ao mahiũ mao onamo gũtharĩkĩrwo na kũragwo. Kwa ihinda rĩu rĩothe andũ aya makoretwo makĩgerera mĩnyamarĩko kuona ona thengia wa rũhonge rwa nyamũ rwa KWS kũhĩtana na nyamũ icio matigana gũcokia makinya na thutha. Andũ a KWS nĩ mokire makiuga mati nyamũ icio itikorwo list-inĩ ya kũrĩhwo. Rĩu tũngĩenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa ĩngĩtũteithia. Rĩu rĩ twagĩrĩirwo tũrĩhwo tondũ nyamũ icio rĩ nĩ irojia andũ na ti mũrimũ ũgĩũkire wauma na njĩra nĩ nyamũ icio tutwekana gwitũ ciaitirwo gũkũ na rĩcio iratũnyarira. Julius Gojiri nĩ ũmwe warũmirwo hamwe na ng'ombe yake nĩ aratarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa akoretwo akĩgerera kuona ona ng'ombe ĩrĩa yarĩ mwĩhoko wake nĩ yarũmirwo na ĩgĩkua. Kuma hĩndĩ ĩyo ona mũtumia wakwa tondũ nake nĩ ahutanirie na ng'ombe ĩyo nĩ athĩirwo cindano ta 5 no niĩ ndathĩirwo 7 tondũ ndathiĩ ndambire gũthecwo 2 ngĩcoka ngĩatherwo ingĩ 5 na ng'ombe nĩ ya kĩndũ 250,000
na nĩ yakuire. Rugano rwa Beatrice Nyambura rutire na utiganu munene na rugano rwa Ngũnjiri, kuona we arakomire thibitari kwa ihinda rĩa ciumia 3 na augite ahuthirite makiria ma ciringi 200,000 na ndari yahona. Nginya riu muthenya wa umuthi ndirathi thambagio muthenya umwe, muthenya uyu ungi ngethambia. Riu hari kiumia ndirathi o ngatiriria muthenya uyu ngathi uyu ungi. Mbeca iria ndihuthirite no ngota hakuhi 200,000. Aya othe matigitwo na ironda njuru, riu magikaira thirikari imateithie kuona utoro wao ni wacenjirie amu matingihota kwirutira wira. Mũmbunge wa Kangema Peter Kihungi no rio koretwo akimatetera ni uritie minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano gutigirira thirikari ni ya mariha ta uria andu aria angi matharikirwo ni nyamu cia githaka marihagwo. Koguo hindi ria andu a KWS marauga ati andu aya matikũihũria form ya compensation ati tondu Wild Dog ndĩrĩ category-inĩ ati Fox na nyamu icio ingĩ itirĩ thĩinĩ wa category ati ya Wild Dog. Wild Dog ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩire family ya Wild Dog nyamu 35. Koguo niĩ nĩngwenda kwarĩria CS wa tourism ndĩmũhoe ndĩmũthaithe etĩkĩre andu aya mena ruo na andu aya nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Nyamu ici riu cithamĩire mwena wa Kanyenya-inĩ o kũu Kangema kuria mũingĩ ũraikara na haho ona gũtuĩka nĩ ũragĩte igĩrĩ. Arutani, arutwo hamwe na aciari thukuru-inĩ wa muthingi wa Githunguri Township ni makenereire maumirira mega ma ciana ciao iria irekete kigeranio kia KJSEA mwaka uyu thutha wa arutwo aingi gwika wega makiria kuria 23 maratongoretie guothe bururi-ini undu uria umakenetie na gikino kinene makiria. Riu othe na mugambo umwe makihoya thirikari kugerera ministry ya githomo guku bururi-ini gutigirira arutwo acio ni manyita marua ma thukuru iria macagurite niguo gukinyaniria kiroto kia o mwana. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ thukuru-inĩ wa muthingi wa Githunguri Township. Arutani, arutwo hamwe na aciari magĩkenerera maumirĩra mega ma ciana ciao iria irekire kĩgeranio kĩa grade ya 9. Matongoretio nĩ mwarimũ munene wa thukuru ũcio Paul Karajabogua gũkũ makiuga nĩ maiyũkĩtie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Niĩ nĩ ngwenda kwamba kuga nĩ tũkenete na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maumirĩra ma kĩgerio gĩkĩ kĩa mbere kĩa CBC. Nĩ transitire wega mũno from the former 844 system na rĩu CBC ona no njuge twĩkĩte wega makĩria gũkorwo gũkĩra ũrĩa twanakorwo tũgĩka. Twatara marks citũ reke njuge ciana citũ irarĩ 137 na ciana 92 cirarĩ na EE exceeding expectation. Mbũgua augĩte atĩ ona thengia wa thukuru ũcio gũkorwo na mĩhĩnga kodorita makĩria ya ũkunderu wa irathi cia kũigana laboratories kũrũmĩrĩra namba nene ya arutwo. Mĩhĩnga ĩyo ndĩnagirĩrĩria arutwo 137 gwĩka wega. Computer lab, laboratory icio nĩ indo iria system ĩno ĩrenda. Koguo thirikari ĩngĩũka no tũkene. No nĩ tũrenda gũcokeria thirikari ngatho tondũ nĩ matũheaga mabuku. Ciana ici nĩ ikoretwo na mabuku na matikoretwo na thĩna wa mabuku. Na warimũ makorwo makĩongererwo tondũ twathiĩ junior school nĩ tũrakora twĩna shortage nene mũno, nĩ tũrakorwo tũkĩbatara arimũ aingĩ mũno. No ngenda gũcokeria arimũ aitũ ngatho ona primary magakorwo manyitanĩire na arĩa JS na tugakorwo twĩ timu ĩmwe na tukahota kũruta wĩra. Ona aciari hamwe na arutwo matitigĩtwo na thutha gũkũngũĩra ũhotani ũcio. Tũraigua tũkenete mũno na tukahoya Ngai macukuru marĩa macagũrire maheo chance ya kũingĩra na arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai amonekere nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mathomo. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ gutigirira arutwo othe nĩ mamũkĩrwo thukuru-inĩ iria macagũrĩte. Heo chance ya kuheo cukuru iria njega especially national school tukorwo na chance na ciana citũ cingĩre kũu thĩinĩ wa icio national schools na tondũ tũrĩ county ĩno ya Kiambu ciana citũ citigakorwo atĩ nĩ cigũteo kũndũ kũnene mũno because we have already passed and we thank God for that. Oho ningĩ nĩ marahoya thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa capitation handũ ha gũkĩnyihanyihia makiuga mũtaratara wa gĩthomo wa CBE ũrĩ na ngarama nene na aciari aingĩ maya kũremwo nĩ gũthomithia ciana ciao. Ndarĩ na 72 points
Kiranio kirari kiega aciaritwo arimu na ithuĩ nĩ tũrahoyaga mũno na Ngai nĩ aratukinyithĩria harĩa tũkinyĩtie mũthĩ. Ndenda gũthiĩ Kenya High nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkinyia ho. Nĩ gũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Wa kerĩ nĩ aciari akwa na arimũ nĩ ũrĩa makoretwo na niĩ kuma rĩrĩa ndambirie gũthoma, nĩ marĩ-supportete, nĩ makoretwo na niĩ kuma rĩrĩa ndambirie ona rĩrĩ ndarĩkia. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩngatho Njaũ ya Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre oro hanini, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport.
Jamii Piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Tugacokia ngatho niwe gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Baratha ya Kameme TV ngakunyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩu tũingĩre gĩkũnjũ-inĩ kĩngĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua augĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na ũndũ ĩrahotire kũhingia kũrĩ bũrũri thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Thĩinĩ wa ndereti ya mwanya na mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri, Karua augĩte atĩ kĩrĩa thirikari ĩngĩririkanwo nakĩo mwaka ũyũ nĩ ũnyitani mĩgwate na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Rĩu ndĩrenda mwĩroreri tũthiĩ ngũtige ũgĩthikĩrĩria ndereti ĩno ya Martha Karua na ĩrĩa ĩragĩtabanio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega. Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere gukorwo ri mutambo-ini tugithie na mbere na tabarĩra ĩno ya Baratha, na riu turenda tuingire thiini wa ikereka ringi ria gukorwo o tukirora ni atia hihi mwaka uyu ukoretwo uhana maundu maria makoretwo makiyumiria uteti-ini na maundu-ini maria mangi ukuria wa bururi na maundu matiganite, na niguo tuhote kugia na utauku mwega tugukorwo tukinyitanira na mutongoria wa kiama gia PLP Mheshimiwa Martha Karua niwe tugukorwo tukiaraniria nake. Asante sana ni undu wa gutuhe ihinda ria kwaranĩria nawe muthenya wa umuthi, na nĩngwenda nguhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri. Nyambe njuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta twarie nĩ inyuĩ muthenya wa umuthi. Mwĩroreri wĩ mwega, ũyũ nĩ Martha Karua ũragũkethia bwaĩ-inĩ wa umuthi. Asante sana. Ndĩrenda tukorwo tukirora maundu matiganite maria makoretwo makiyumiria mwaka uyu, na ndiũĩ tukihinga mwaka ũguo warora nĩ maundu marĩkũ rĩngĩ ũngĩamba kuga maria yumĩririe thĩinĩ wa mwaka uyu kũringana nawe? Njuge mwaka wa 2024 ukithira tiga rĩu mwaka uyu nĩ ngũririkana nĩ nderire andũ a Kenya turore wega tondu Dr. William Ruto ũrĩa ũtongoretie bũrũri ũyũ muthenya wa umuthi ndamuthima ndonire arenda gutuika dictator, arenda ku graduate ta dictator, agikobia muratawe uminite miaka 40 utongoriani. Na ngiuga turi andu a Kenya tutiagirwo ni kumwitikiria kurikia cukuru yo ya dictators na bewe certificate, yani ku graduate. Mwaka uyu ndirona ta turamwitikiririe ara graduate. Mwaka muthiru twabingire na kieba na maithori nĩ ciana citũ kũragwa thutha wa Gen Z protests, gucoka kunyarirwo, kunyitwo, migwate, abductions, borithi kurega temo menamo, kumiiga kundu gutaramenyeka. Koguo twarikirie mwaka cira ubagiritwe ni Law Society of Kenya wa ciana inyititwe ikaga kuoneka. Cira turacirwo na muthenya wa umuthi, aria mangiririkana ni cira wa Billy Mwangi, Bernard Kavuli na aria angi. Mwaka uyu turonire makinya mangi makinyukitwe ni Dr. William Ruto ati mweri wa gatandatu ciana citu ikiririkana na kieva uria rika riao rioragirwe mwaka muthiru kuragia na njuragano ingi ya keri. Ona tutegiritie meithori mweri mugwanja wa mugwanja sabasaba njuragano hingi. Andu matiri matiga kunyitwa migwate, andu matiri matiga gwikara makimakagua, na tugite ati muthuri uyu ndeku graduate as a dictator. Riri ni binda riega andu a Kenya twicirie kuria turorete, turonire ithurano nini gukite mbara itabana mbara, gukite
ubakani no beani witangi wa mbeca cia thirikari tukonaga ireitwa ta mucere ugitirwa nguku nigu andu aria marugamite na ciama iria i thirikari-ini mathurwe makiria kuria mbere Malava na kuria kuothe kurari na ithurano nini cia MCAs ukona mbeca iria marabuthirire ni mbeca ingi kakaundu bururi-ini uyu o riria andu a Kenya marathibitari makaga kuthondekwa SHA ikaga kuruta wira o riria ciana citu irabingire cukuru capitation itari irakinya ukarigwa ciana cia boarding irariaga ki o riria bururi uyu ubitanite ati turona mikora kana wahuni manyitite miti bana teno irari gwacubirwa factory matwaranite na borithi makibura andu bindi ya demonstration tucoke tuigue ndagitari William Ruto akiuga atiriri mena mukomen ati andu aria othe mikora ni mekunyitwa ni mikora ya nyue kana ni mikora ya wathuri aya itondu ni tuonete mugituma borithi mathie kinya gwekinya na mikora ni awaya muratuma makaburage Rigathi wa Gachagua na tiangas me kanithani kwoguo riu upinzani utitikiritwe kuthi kanitha ni awaya muratuma makabure andu bindi ithurano nini tondu tuonire mbara nduru muno na guti kundu tungiuga ni kwathuranirwo wega andu a Kenya nyambe ndigane na William Ruto na andu ake we oronia mbiti magego niki riria erenda gukurira mwana ni njui andu ni abotu na no tumwire mbeca cio kamukara tondu ni cianyu no muthenya wa kithurano kwarara-ini woe mbeca kana guthi kumakira mundu kuro kamuonagia niguo bewe mbeca ni kuonia mbiti magego ikuririre mwana kana igiuka kuthara mwana waku umithekagie bandu ba kuoya ruku umicokie na kuunja kwina kiuria kireyumiria atongoria a mwena wa mung'ethaniro toguo wauga mbeca cioka ni cirio no ningi no marakorwo makiuga ati mbeca ni irahuthikire na njira nene muno haha hatironekana ta hena mutukanio wa ndeto riria murauga andu marie mbeca no ningi ciahuthirwo na njira nene kana cioka na njira nene gwakwa kwina thina ndui twende kana twage kwenda William Ruto na thirikari yake no mbeca citu marananga andu itu ni tui ni abotu kwina ng'aragu ni tui ngarama ya maica ni baicite andu ingi matina mawira mundu mubotu ono ngimwira ndakarie ni kuria ti ithuĩ turenda mbeca citangwo no tondu ni ciukire menda kuria meki atia no nguuga muthenya wa kithurano kuria mbeca ni kuonia mbiti magego korwo muthenya wa ithurano andu maramera aca makaga kumathekio na banini ona mbara gutingigia ta imagine gicagi-ini ungikorwo ni andu 10 me mwena umwe mekwendaga kuruta mbara mone andu 500 no marute mbara no wona wetikira ngurubu yambiririe gucoka mwena uyu ni undu wa mbeca tubane ta turathi twiganene mbara no igwika atia twikunye gutwa andu aitu ithurano iria nene ni njuku Ruto ndakabota kubuthira borithi uria aracibuthirire ithurano ni ici gwi station irakoragwo na borithi 200 na andu aria me station iyo na matikinyite 50 na kwina mikora yukire kubura andu na borithi gutiri undu ireka ciukite kugiria mwigitire ati ngari igucinwa ibakubi na borithi nyumba cia andu irathi kuthukangua borithi maroku ukarora kuria kuthukangie ni kwa upinzani tukuga atiriri andu itu mwarega turugame bamwe ni tukwibingica na andu matige gutinda magitwira ati inyue United Opposition yes twi bamwe na mwamenyire twi bamwe twamwira twitikie ati tabari ni tukuthi na ni tugutobora mung'ethaniro ni maundu mariko hihi ungiuga ubatie guthoma guthie na mbere na mibango yao kana yanyu utetini wa 2027 uboro wa kuria andu othe mokire meikie kura no rangiri maundu acio eri no boro wa gutindika tumeno ya uchaguzi ona korwa tithu twa mathurire mamenyage mandikitwe kibarua ni undu withwe na ni mbia citu iramariba ni gotire turibaga niro riramariba mbia kwoguo mathikire katiba ndigienda kumera atiriri
ona muborithi we wira umuthi kana mundu wa security gutiramakania no kubete wira no rakubere promotion mushara te wa mubiriga wao ucio ni mundu wandikitwe ni andu a Kenya marutire wira na agikuba promotion kana ona agikwandika arakwandika ithenya kana iguru ri andu a Kenya waga kuruta wira wega ubururi-ini waku gutisha ya borithi atiraie kiaga sha yaku ni kuoneka guti thukuru ya ciana cia borithi na korwo ni kuri ithomagira ciana ndukanu ari ingi me mathukuru otare angi koguo mwana wakwa kiaga kithomo kana gacucu gakwa kiaga kithomo tondu kina ciana ithukuru ona waku no ekwaga we urathurithania urenda kureta bara Kenya andu magikarananiria kura kai utangithurithania wega na uyu ni bururi waku kana ureciria wina kwa kurira umenye muthini akirira ona gitonga no gigeka atia tunyitirire bururi uyu tikore na we mwandike borithi tiga gwitikira gutwarana na mikora ikibura andu mikora ni ya kunyitwa na ndukagie na muthutukanio kana mundu ni wa upisani kana ni wa mwena wa thirikari mwiki nae ni anyitwe kuringana na uria watho ugite na mutige kubinyiriria andu kai utangirora wone uria Tanzania kurekekire ureciria kungika guku bara ni kamenya mundu waku no te waku ureciria nawe to utungwe neo no thi ureciria gutina andu a security marakuire Tanzania aria angi magikua twimenyerere muno andu itu bururi uyu ni witu tucunge twi pamwe mwaka-ini ukiambiriria ni tuonire kwagia na undu ringi wabatie gucenjia uteti wa bururi riria President William Ruto mageithanirie na former Prime Minister the late Raila Odinga. Ndiwe kuringana nawe undu ucio kana ringi ni urehete matanya maria mariho nginya uhoro wigie maundu maria mabatie gukinyanirio? Guti kindu kirakoretwe kiabinga ona mutigeire Raila akiambata aratigire iriko itembingu na ni tuonete nyumba yo ya ODM ina njatukano ndiruga atiriri ni murugamo wakwa wari ati ngwataniro yete yari na faida mwena wa Mukenya yari na faida na andu anini aria metitwe kiathi kia wathani makarie mishara makabonie nda ciao no mwena wa public tutionete undu ona umwe tondu na kugaga twi thirikari-ini merega kurua ni mubunji omwe wao Bishop and Reverend akimoria atiriri muruga mwe thirikari-ini tigacume thirikari-ini we ni ndu urona githio ona mamatirathi thibitari makerwa cayetiraruta wira ciana ciao thukuru iria itena kinya capitation kwoguo tukirira aria turuga twenja thirikari tukareraniria nawe o ukiuga we thiini wa thirikari andu itu ni tukire tumenye mathina aya matiga guthura kana makwerereke ni undu wa kuria uciarirwe kana ruthiomi ruria uraria matiga kwerereka tondu ni urathii ukinaga thirikari reke itunyitanire turwe nyumba itu itikabaragane oro hau uguo tondu ni twagweta horo wigie Mheshimiwa Raila Odinga kuhuruka gwake kuringana nawe ni kuronekana ta kwambitie ringi gucenjia uteti na njira imwe kana njira ringi no ni maundu mariku tugutanya haha mbere especially githurano uteti wa githurano githie na mbere na gubangwo gukua gwake ni gucenjetie uteti na njira nene akorwo kwi mundu mukwire gi siasa ni Dr. William Ruto tondu atena Raila ndebaria arugamite aria mangiririkana ngiaria mbere yaku ni ndugaga ni ndamwaririe ngimuria areka ate thirikari-ini iroragana na ngamuririkania ati angiuma thirikari-ini na andu ake ona mbunge thirikari ino no ibang'urwe riu turona kiama giake kina njatu igiri aria marenda gwikara thirikari-ini na aria matarenda kwoguo na ni ngarari icu ciari bona Raila muoyo kwoguo uboro wa mane ati uria William Ruto arenyitirire igoti ria Raila bururi no ambiririe gutendera tondu kwi kundu arithia kwinyitirira akaringwa njara akagwa na mwena ucio ndiruga atiriri twirorere no ndirona maundu magikara uria mari reke turore honge itiganite kuringana na uria ringi cingikorwo cirekire na ringi meciria maku uria mahana wathima magoti mwaka uyu wa 2025 ungiuga ni hamarekire wega na hihi ni hamaratithirie kidogo mwena wa macira mana kitu manyitwa migwate
be magoti marekire wega nĩ gũtindĩka rũbonge rwa borithi nginya rũgabocwa kũrekereria andũ acio na makana na marega kũmareta igoti-inĩ makamarekereria. No kũrĩ mwena ũngĩ igoti rĩagire kũrĩkia wĩra ũcio. Rĩrĩa ciana imwe irokaga igatuĩka nĩ ikuĩte, ta arĩa Mũlolongo erĩ makĩoneka makuĩte, erĩ matirĩ moneka. Igoti gũtũria cira mwaka mũgima, na nĩ cira wa muoyo wa mũndũ, nĩ mahĩtia manene mũno. Na nĩ kuonania igoti nĩ rĩarekereria bũrũri wĩkare andũ matena thayũ na gũtena kĩboto. Nĩ ũndũ wa majaji arĩa marutĩte wĩra wao wega, Mwathani aromũrathima na mũkĩrĩrĩrie kũruta na njĩra ĩgwete. Njĩra ĩgwete nĩ kwathĩkĩra katiba na kũririkana wĩ bau nĩ ũndũ wa andũ a Kenya. Gũtĩ mũtongoria ũkuigĩte bau, wigĩtwo bau nĩ wendi wa andũ a Kenya. Arĩa matenaruta wĩra wega, we nĩ bũrũri waku ũranyarira. Ndũgecirie ũranyarira mũndũ ũcio ũretete cira, mũciari wake, ona kana kĩama kĩa mawakiri kĩrĩa kĩrareta cira. Ũranyarira bũrũri waku, na rũciũ no akorwo nĩ mwana waku, kana mũndũ ũkonanie nawe. Rekei ithuothe twĩtĩkĩre gũtũmĩkĩra bũrũri witũ na njĩra ya kwĩrutĩra, ĩrĩa twĩtaga patriotism, na njĩra ya ĩna wĩigĩrĩrĩki, integrity. Alright, mheshimiwa, kũringana nawe ũkĩrũĩrĩra ihoto cia andũ kũrĩa magoti-inĩ na njĩra iria ingĩ ciothe rĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra, nonaga ta kĩhoto kĩrĩ kinyanĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkagĩa justice? Nĩ gũkagĩa tondũ gũtĩ ũtukũ ũtakĩaga. Ũguo nĩguo ngwenda kwĩra Mũkenya. Nduma ĩrĩa mata mũno ĩbanaga ta ũngĩbutia ĩũkaga gũgĩũka gũkĩa. Ĩtĩkia atĩ ona nduma ĩno ĩ Kenya no gũgakĩa. Rekei tũnyitanĩre nĩguo rũciũ rwitũ rũkinye. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kĩama gĩa People's Liberation Party tugaga rekei tũnyitane twĩkũre mĩnyororo ĩno. Ũhoro wĩgiĩ bunge naguo, bunge ũngĩmĩiga ha in terms of bunge nĩ yagwĩre na ngoi. Nĩ metĩkĩrire gũtiganĩria wĩra wa kũrũĩra mũingĩ, rĩu marũmagĩrĩra kũrĩa marona kĩanda ciao kana kũrĩa marona mandaraka. Na kĩthũngũ bunge ĩtagwo watchdog kana mũthigari wa raia, no rĩu matuĩkĩte lapdog, andũ a kũrũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mabea ta ũrĩa ũngĩba ona ng'ondu ciaku kana mahiũ maku irio ikũrũmĩrĩre, namo matuĩkĩte andũ a kũrũmĩrĩra. Nĩkĩ? Ingi ao metuire contractors, tenderpreneurs, makoragwo magĩthiĩ gwetha matenda, makĩetha maũndũ mangĩ thirikari-inĩ, no ti kĩboto kĩa mũingĩ. Mariganĩrwo atĩ mena binya mũingĩ mũno, nyũmba ĩyo ya parliament matwarĩtwo nĩ mũingĩ, magatiganĩria binya wao ũrĩa mangĩbũthĩra me bamwe wa gũtindĩka thirikari ĩrutĩre mũingĩ wĩra, magathiĩ gwetherwo mũndũ kanyamũ gake. Mũico nĩ gũtiga andũ a Kenya matena ũgitĩri ona ũmwe. Na nĩkĩo kuona ona Kenya yugĩrĩrie yothe ĩkauga ĩtirenda finance bill yathire ĩkĩbĩtũka. Ũgacoka ũkĩigua ambunge makĩũnũrũra kũrĩa bunge atĩ we President William Ruto watũretere finance bill tũgĩkũbĩtũkĩria, watũretere kĩna tũgĩkũbĩtũkĩria. Ona matĩraririkana atĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩigua atĩ matũmĩkagĩra mũndũ ũmwe no ti kĩrĩndĩ. Ndũthurĩtwo we mũmbunge atĩ nĩguo ũrute wĩra wa William Ruto, ũthurĩtwo ũrute wĩra wa Mũkenya. Yes, nĩ ũkũbĩtũkia budget ĩretetwo nĩ thirikari, no ũkamĩcenjia ĩgekara ũrĩa Akenya megũtetheka. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩkĩre mbia nyingĩ cia gwaka mĩako ĩtaramenyeka State House, rĩa gũtena mbia cia kũigana cia kĩthomo ona kana cia ndawa? Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩkĩre budget ya gwaka kanitha na State House tũtiũĩ arĩa marĩũka nĩ a ndini ĩrĩkũ, na katiba nĩ yugĩte tũtigatukanie wĩra wa ndini na wĩra wa bũrũri? Nĩkĩ gĩgũtũma ũthii na mbere na kuongerera mbia rũbonge rwa borithi matagũcokerie ciũria ciana citũ nĩ atĩa mareka nacio? Andũ aitũ nĩkĩ gĩgũtũma mamorage na matharaita arĩa tũmagũrĩire magũtũrangĩra? Ũrarega kũria ciũria iria ikũgitĩra mũingĩ nĩkĩ? Ngauga atĩrĩrĩ, bunge nĩ yagwĩre na ngoi, no we Mũkenya
be bandu ubutanetie na gukorwo twina ambunge matena wigiririki umenye niwe umathuraga umenye niwe uthikagiriria matuhuhu kana ukarega kumoria ciuri iria ciagirire ndukathikagiriria ora tugukwira aria turenda kura roria mithiire yitu imenyekaga na maundu eri mwanirie na mukubirie ciugo itigakwigane ciki uria mundu kuri orari urekaga atia akon ni mundu anakorwo wirani tani roria kana kuri ari ni ateithirie muingi ona mundu utari andikwa ona mwana ke orumire thukuru ndugukimenya kana ku thukuru ni arateithagia andu kana ni mundu thiaga anyararite andu akioyaga indo ciene andu itu ni twikunye tumenye kabida nigeguka 2027 gagucenjia utongoria ruhonge rwa executive naruo ni maundu mariko hihi ungiuga ringi ona thirikari iragikire wega kana haria ringi rakiguire kigeranio gute undu wa bata thirikari ino ikite kiria marongerera na kironeka wega ni wei wa mbeca cia muingi mbeca icu ciothe maranyeragia gukithuranwa ni mbia ciaku iria ingira kurutira wira mbeca iria ciothe wonaga William Ruto agitwara kanitha akabemwe 100 million iria ingi 100 ni athire ni arutira itingikorwo ni ciake na korwo ni ciake twamu challenge atwonie income tax return na twire ni kambuni iriku ciake ni irutaga wira uriku iria yoikene muno no kwendia ngugu na matumbi macio na guti ngugu na matumbi macio ingiona mbeca cia muthemba ucio koguo ni atwire mbia icu tiria kana ni iria citu tondu turona nicio ni ndiramwikua ngona araborania mbeca citu tocuru na nikio tutarakinyirwa ni services andu a Kenya ni twibaririe muthuri uyu ni enukio kwao athiage kareku tumube one term na ni tondu ni ndiraboya utongoria William Ruto woigua ngiuga bewe one term tika ndirakuruma ona ndiragitio one term mundu serious miaka 3 wira wake ungikorwo wi mwonekanu na William Ruto ni muminu miaka igana ni atige gutwira oboro wa Singapore ugeciragia no utubenio muthenya miaka 3 tungire onu wira waku ni ithu tungirakwira thina mbere muthethi na mbere no guti undu tuonete tiga mabeni upon mabeni uragani wa ciana citu uthukia wa mbeca cia muingi no nyariri we indo cia bururi atiriwo urenda kwendia nginya pipeline na tuigua urendia Nigeria tutiramenya kana ni athoni aku urenderia bururi utwite ta kindu giaku wikage uria ukwenda turenda utongoria ugutia andu no gatia indo ciao na ni ndingibewa one term miaka 5 tu ndingiruta wira na baria ngukora ndi ukinyitie mundu ungioerere guti mundu umwe twika niwe mugi muno gukira andu aria angi ati no ngiguna Kenya ubewe kibarua ibinda riria wabe wonania wira waku reke mundu ungi okiarikia gutaki mundu ukarikia wira na bunge ni twamukania ugutorigwa ni murenda kuongerera term of office murongerera thirikari igwithitie bururi ni gukubane atia thirikari irakoba mbeca muthenya igututiga tubana tandu mangiendwa ni auctioneer United Opposition ne koretwo ikionekana terathingitha uguo rimwe na rimwe ukonekana ta urumwe utari uranyitana wega 2026 tutanye ki njugi atiriri mutikana tweterere ati no nginya kundu kwothe tuthiage twi bamwe wira ni muingi na andu ni magayanaga na makathimia na ngurani tari withurano icio nini PLP ari na candidate kuria Tana River Chawani ward na ndathire nyiki campaign tondu mithenya itingireganire andu matinde marumanirire koguo tiga igwiciria ati tondu twi united no nginya turumanirire kundu gwothe ndigwiciria kwi witu uri urarugama akuga ngwataniro itu ni thirite mwaka wa 2026 ngwiboka United Opposition ni tugucokanirira tubekirindi gia Kenya mwerekera na tumere ni njira iriku tukubuthira nigu bururi witu tucokie rui mukaro na andu a Kenya mabote kugia na services undu uri ungi ni gukinya makinya ma kugia na tabarira iria igatubotithia kuthura candidate umwe kugia na tabarira
cioria aria tukarugamia iturua ciothe ithathatu tugekira kigeri kiriku nigu tukagia na mundu umwe o giturua maundu acu mothe ningi makiria agenda itu turi inyuothe ti umwe tondu anjuria agenda yakwa ni ngukuba no agenda itu ithuothe ira twitikanirie ati yo neyo itu tunyitanire andu a Kenya niriku na niguo tukiuga one term ukamenya one term ni ndui tari wigua PLP menya ni kithomo kirugamirirwe ni igoti riria urutaga umenye ni urigitani urugamirwe ni igoti riria urutaga umenye ni bururi urarumirira watho na atongoria othe makarumirira watho na mundu uria okuna watho akanyitwa ni watho tutekurora ngathi yake umenye twarumirira katiba ni kuga we otene irio we otena gwa gwikara ukabewa support ni thirikari na nicio mbeca iria thirikari ibeanaga cia gutirira umenye ni gukuria economy mbeu njithi mone wira riu tondu yo ni ngwiugira iyo niyo ya mathana PLP twi united opposition no nginya mwaka uyu guka tuthondeke mubango tubote kumwira agenda itu turi ithuothe ni eno na niguo wigua one term ukamenya ni ate turuga. Asante sana mheshimiwa mutongoria wa kiama gia PLP ndenda nguhe kanya gaka uge ndumiriri yaku ya muthia especially mahinda-ini maya ma mambura. Ndenda kumwira ithuothe tutuike andu a kwendana ti andu othe mena gia kuria waga kindu mungigayana na mundu uria wina bata itikira mugayane tutuike andu a gutiana gutea haki cia umundu na indo cia andu aria angi ona akorwo tena kindu ndugathi kuoya kia mundu uria muriganitie kaba kuboya kana kwetha njira ingi tutuike andu a gutea umundu wa andu na gutikagie na njuragano ona kana kugurarania ibinda riri ria thiguku ndamwibokera kirathimo na twicirie niguo mwaka uguka tugie na ngwataniro ina wigiririki ya gwikura kuma kwi minyoro nino turi na muririkanage maundu ni one term. Ne ngatho muno mheshimiwa ni undu wa gukorwo waranirie hamwe na ithuĩ na kugeria gutucorera mbica ya maundu uria makihanite mwaka uyu na uria ringi matanya ma gukorwo makihana mwaka ukite na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo tabarira ya utuko wa umuthi na tukauga ni ngatho muno ni undu wa gukorwo twaranite hamwe na ithuĩ ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri aria thayo. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ